Idokatiali na doka gabiro Ike atago tole randena Tena nukirage Diana endoyo Eokele teja no mativito Tuira tea no itiki nyaganda Tuira tea no itiki nyaganda Tuira orago mami otandarama Katukumani o de puta moramba Kaumagario na ivoko otafunda Tuira misiri mami na diga soka Tuira misiri mami na diga soka Yana siako andini kuge sierra Eji tiamo dioli kinya ikule Ando angeto ere madena Eka vandora itare motumia Todo tae oke doria moyo Todo tae oke doria moyo To ire orago mami otandarama Katungumani o de puta moramba Kaumagario na ivo otafunda Tuira misiri mami na diga Eke kwea kuhudire kiana Ana atai kumiritari meme Koge nyuojo imoda njosio Taya rogi kaine anyomba Ikun aneira tamano talijina Ikun aneira tamano talijina To ire orago mami otandarama Katungumani o de puta moramba Kaumagario na ivo otafunda Tuira misiri maminani Magigeshini Shiwa don homwena nyokavi Eve Jennifer Maina Joy kamo dudino wage abadi dege Waboi wage konyo Esi shi Meregesha na James Wango Bishop Mehe Mehe Rosie Jehia Limo Liam Simon Kitembi Sakatamso Jennifer Maina Tata Monica wa Kitengela Nyambu moigai Neke igirewe Kadego ko Emuroko jiraga comment DJ koma Dima duku mudai de mega Eokatagira muno muno nyeku Bonigadi yakwa ore amoseke Pago ikiria njate sinde kina sinde Na kweli wendo ne umakora ihu Leu ni yoyo jina wachiana siyakwa Na kweli wendo ne umakora ihu Leu ni yoyo jina wachiana Inda Simon Johnson Pauline Jogona Oya Maris Karani na wana wa Monesh Kalinti Kamso Oikandi eo aro mereira Yoka kwa inoro nembi asara siyakwa Noka utobi tijebu na karuimo Yekwana ringi uimaitho marendana Na kweli wendo ne umakora yu Leu ne yoyo jina watu anatiakwa Na kweli wendo ne umakora yu Leu ne Virginia Kagoya Magigeshini na Ideli Murafa Kalinti Jennifer Maina James Wango Liam Simon Kitembi Charles Kinage Okare Ate anyi no kanu merenge Tena deuma ona ke toimago Manyu matigiti Mago diena ngozi Gakuera moko ine mama itoka pura Manyu matigiti Mago diena ngozi Gakuera moko ine mama itoka pura I swear Nekega piyo Ira wakone moduli waku Wakota ilagia kwenda ya dukaine Maruna karati Nyanga piripiri Idania nao bakando na mboga Etago edo tabito na Jeff Hapana taka hiyo Tondo akare tawe umambo soine
Mariano ega Wita nyama utine yokalira Marimuole Mariano ega Wita nyama utine yokalira Hey, mara wake mwanake ugekuwa sana taigoromo kumata Kurero ngera leta gitara ite Goitoka oebe akana onyuga Amenya juzu Edi duare ngobo Aduda ine ewe watwekile mwaga MC Shaka Chuma Moto Mustafa wa Garariga mambo vipi Nyambu Muiga Yoroga Jeff Kafa Edi Jimmy Asha we moto sana Jennifer Maina Dorauga abuge gawe Gadero waga theke Eno akiri Black is Beauty Abi amwando wako anyugorera Ende keke gira kia kebio ike Agithomo wina kio gia kuigana Narora ya ni ujiete no gacoka Agithomo wina kio gia kuigana Narora ya ni ujiete no gacoka Ayaye Narora ya ni ujiete no gacoka Apoya Magigeshi na rauga mwana kio kutakageria kurugamio Uko na gari ngone za Sarafina Naririkana kuna bebe ni ndoge Anaura iguaka iki bebe ni ndoge Ero ikira kui vyogatheka Ayae Anaura iguaka iki bebe ni ndoge Jumps wango Maboi wage konyo Peter Shee MC Ngai Amisina soso e Sarafina Mariona lirita e Sarafina Mariona lirita e Sarafina Omote we doaga na moidoli Ayae Omote we doaga na moidoli Yadawa besa tiki ega Yadawa besa nisi ega Ubete kunene tateri akiara Igane kaidi melea Ubete kunene tateri akiara Igane kaidi melea Uria nyuende kanere wakuane wora Gaya tendete o maito donge tonga Ikui mangwe diga ikere ane Otorere mokwe wakuane wora Wakuane wadai Anawora fiyo Huyu apewe ticket mpaka morning David Gashomo Kama uwa chapo Ikualia totianga na nyebi Toka mogorera nyama na njoi Imona nyito sokageria iguako Ondo mweti mbago wakuane wora Imona nyito sokageria iguako Ondo mweti mbago wakuane wora Iguria nyuende kenere wakuane wora Johanna Kumata Durasha Wajiko wa Sun City Mwalimu Muigai wa Mwagisipili DJ Mike wa Movies Mwalimu Giteru Washira wa Sarividi Kabore Daniel Dugakome Oigua tiarere okoria ciakwa Yuaga tĩndingĩiga mũtumia Rĩrĩa kwaria guoko tamenyaga ono Ũgũrĩte na mbũri arĩ kĩndũ wakwa Ũgũrĩte na mbũri arĩ kĩndũ wakwa Oguo Etago wa Jaro Jaro Nĩtwendanĩte o tũrĩ o cukuru Nĩndaru ũringendo wake Ngĩmũbundithia nginya kucheza mũbira Wagĩrĩirwo ũnjokagĩrie ngatho Wagĩrĩirwo ũnjokagĩrie ngatho Ũigua atĩa rĩrĩa ũkoria ciakwa Yuaga tĩndingĩiga mũtumia Rĩrĩa kwaria guoko tamenyaga ono Ũgũrĩte na mbũri arĩ kĩndũ wakwa Ũgũrĩte na mbũri arĩ kĩndũ wakwa Woka Show inawaka moto Jeff Kawamboi anaitwa Eddie Jimmy Eidata yaga
Ere siali na matu Ayora ti utia tia na logi Ayora ti utia tia na logi Bokomo Tukwari wangu ni mambini muma Ni mwendo kuro ganja mamia kaeta Kanu mairumi joru iria nitangiwe Akijeta gathata ati amudoni Mwendo ataikara thi ucokie ngoro ndundu One thina twanaria muna kaũai Twagetha kaũa mwenda mbura kiura Mwenda tariganĩirwo nĩ ime rĩa Kasarini Ani wagakere Koriganĩrwo nĩ ime rĩa Kasarini Twĩnawe marũrũi onyendete kwĩmi Okagira kĩroko kachugĩra njai Na twathiĩ kaũa-inĩ twanyitaga raithĩ Mwendo atwetagwo arogi nĩ kwaga kwaria na andũ Mwendo ataikara thĩ ucokie ngoro ndundu One thĩna twanaria twĩnawe kaũai Twagethaga kaũa mwendo mbura kiura Mwendo kariganĩirwo nĩ ime rĩa Kasarini Mwendo athiĩ na wega gĩtanda ndigũbina Ndondo ni ingĩkwĩra ngũthaithĩte ũkare Ino njoire ngoko mwendo akugĩre mba Na ngũhoere Ngai ũthiĩ thabarĩte Akũgarũre ngoro ũmenye ndĩkwendete Mwendo ataikara thĩ ũcokie ngoro ndundu One thĩna twanaria twĩnawe kaũai Twagethaga kaũa mwendo mbura kiura Mwendo tariganĩirwo nĩ ime rĩa Kasarini Wewe Kaboko Gary J Wanjoki Waya Mwari wa pasta Gaideka sana Inoro Friday Mogidi Night Tuende kabisa Akĩambĩrĩria ayakĩoma igũrũ na thĩ Atondirai tuothe tũiganaine Nĩkĩo ndigagwo gĩkĩ kĩgiaga andũ amwe Tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna Tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna Gũtirĩ mũndũ wambirwo arĩ special Na gũtirĩ ũtarĩ onye wake Nĩmwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ Nĩmũnoga arĩa angĩ akiri Tigai kũrĩa arĩa angĩ gĩtango Oka Twende One Cokera rĩngĩ rwĩmbo rũu Akĩambĩrĩria ayakĩoma igũrũ na thĩ Atondirai tuothe tũiganaine Nĩkĩo ndigagwo gĩkĩ kĩgiaga andũ amwe Tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna Tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna Gũtirĩ mũndũ wambirwo arĩ special Na gũtirĩ ũtarĩ onye wake Nĩmwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ Nĩmũnoga arĩa angĩ akiri Tigai kũrĩa arĩa angĩ gĩtango Oka nake Twende kazi Tigai gĩtango inyuĩ Kũrĩ ombirwo arĩ na tha mwĩrĩ Nĩguo Ngai gocithagia nake Nawe ombirwo ciĩga ciothe cia mwĩrĩ Gatũra wĩ ũraga gĩthũri Gatũra wĩ ũraga gĩthũri Gũtirĩ mũndũ wambirwo arĩ special Na gũtirĩ ũtarĩ onye wake Nĩmwĩciragia kũrĩ andũ na kũrĩ arĩa angĩ Nĩmũnoga arĩa angĩ akiri Tigai kũrĩa arĩa angĩ Woposa Woka ihenya Etagwo Eddie Jimmy Wamuri alienda wapi siku hizi
Jerry Jahe mwena mundu wetagwo Kabashia Rosie Munana Munash Bondi gakuya Kirato wa Wajiro Gathero wa Gathenge Jerry Jahe na magi wage chiri muna John Tesuzi Boy Oka Liam Uyo kijana ni fire Tim Fulus Adhakira kwa Yuanyarete ao mwali ni wamoga Kwa murathi meaga kwa muragurire Inone bizaya na zialika tetine Kwa murathi meaga kwa muragurire Inone bizaya na zialika tetine Wekona na ikuru kwa Sam Kirodia Oka Kiro teshege Simoni Moguno Alesina isi ai moire tuwa naroko Kakongia jerete wali na moduri Anegua viago gekira liwa riara Ogona gukomboro no mahoya iga Anegua viago gekira liwa riara Ogona gukomboro no mahoya iga Wewe David yanigasho motika kugiaga dansa bitu Mere geshoya David igaho Jennifer Maina Waberelia begi kana donya tikira Ina kivata anyukya kana ni bomboro Ina modo yake ambatie kuetake Amoduri guano roya akamaguta Ina modo yake ambatie kuetake Amoduri guano roya akamaguta Wewe Araha kamaguta okiandekerie Onakorage kuage tikirarageria Ayana teimia ndoga koro ni kuita Akara ni gikuo kia ngai kwa mathayo Anie jeterere ituiro liliria umani Akara ni gikuo kia ngai kwa mathayo Anie jeterere ituiro liliria umani Etagwo Sam Kirodia Brian Mfalme unasema kita salimiwe sana Jawa Qatar Jemo wa Molo Pori Mchogona Jennifer Maina Kabashia Vipi Fire Watu wakuja na zima moto Muda kwa hewa Yedi gemwera Kera mwendo amenda ire Dona niekiuga Rogo ya banki ya tigaga Yedi nara Kere kora niji kuzendi Kimaramara Bani madare Yumeta ni kama Na peka imane siake Maika monana O maike likeka Kai banderia Ekuda na irekua Atokia dana Eute na kana Atekare akamoana Tuma wakoma Rwanda neire madale Atokia dana Rwanda madale Hakuna makasiriko ndani yake Jennifer Maina Huo jamako sawa Alibiribia na hili Yaka na lume Ogwa Kaya nitio na rubiria Tutoti kwa nane Tuwakai pwana inya Tuma tuwa nane Atondu endo di wake Tukio na akili Kwani madhare Tumita ni kama Nakiaka umani siyake Maika monana O maike liketa Kai banderia Ekuda na igekua Wendo wa madhare Natukiendana Eute na siana Aitiare atimo wana Tuma wangoma Wenda neire madhare Natukiendana Wendo madhare One wa Kayole Meregesho ya na Simoni Moguno Oguo Mase Shiro Nyambo Moigai Sakata muso Doboro girwa Sam Kirodia Romwe Iya konuma lekera kaninoka Adoka ngodari ke akaro ni oinga Odange karo ande ke tange baroa E baroa ke atira tia kagweta ke Iko sawa hiyo Kamawe kenera Era korora kona na taiti Leo no kagiwe gaso kakuria muondo Oko akai muina koro yako Ateke koi kianda ina batana mus
Tirori ikana gikoikia Igatĩkĩtwo wĩra na warĩ na indo cia Na niĩ nĩ harĩ na wĩra ndarutaga Kĩrĩa ndatigĩtie thĩ na no kũgĩa na Kĩrĩa ndatigĩtie thĩ na no kũgĩa na Jokes wakataa watu walile Cool Jeff Oindo nini tũrĩa niĩ ndarĩ natuo Ndũkĩmerio nĩ ciaku akiugaga nowe Kĩrĩa nakĩnyua ona kana ngĩkoma Nyambe nguoe rũtha karĩ wendafia Nyambe nguoe rũtha karĩ wendafia Nĩtũkena nĩ wakua nĩ wora Kanda ya Malaysia Jeri gaitũ norĩa wakagũrũkĩtie Wakeraga ũrĩa ũkendete Agĩendaga agũgathũkĩria maica Wakeraga ũrĩa ũkendete Agĩendaga agũgathũkĩria maica Ũguo twĩgatanga rĩu Tũtingĩkoma ũmũthĩ Hatuwezi kulala Ndomathamato akonagia Kaiga gĩthongo tĩtithurwarĩ Wabaraga Kaniva disco Ũgakera kanywe amarura tĩtinjoi Watwaraga Kaniva disco Ũgakera kanywe amarura tĩtinjoi Ndomathamato akonagia Kaiga gĩthongo tĩtithurwarĩ Ũguo Ũgathũkĩrie gĩthomo kĩo gacarĩ Wabangoma ĩrĩa ũĩ Tondũ nĩ njega gũkĩra mũraika ũtoĩ Wabangoma ĩrĩa ũĩ Tondũ nĩ njega gũkĩra mũraika ũtoĩ Ũguo Irĩti nĩtwaikaranĩtie Irĩti twendanĩte mũno Ciana nĩtwagĩire hamwe Irĩti tũgĩthondeka Nera tũnandĩ tũgeithie Mũigua tarĩra tũbici Ona akoro nĩtwatiganire Twana tũu nĩ thakame yakwa Twana tũu nĩ thakame yakwa Atũire ũnjĩtaga twiti Arĩngĩ ũkana ndagiani O rĩrĩa ndabutira wĩra Ũkĩona rizoni ya kũndiga Nera ona ndĩtũgeithie Ngũigua tarĩra tũbici Ona akoro nĩtwatiganire Twana tũu nĩ thakame Ũkĩra rĩu Ũkĩra David Kamoko anaingia hapo sasa sakata huyo neighbor sana mwambia cheza moja John Demadio ila mwira shokero wasizo ni nice yai okay mwana kiosho ni arathimwo muno cameraman tumurikira mwana kiosho tumuone wega James wangu Gacheri Karaenda nĩrĩera Ĩkĩakuire tene Tondũ wendo ciaku Timagĩra ta ndawa Wendaga rĩrĩa ũrenda Makirĩrĩa niĩ ndenda Ona korwo nĩ mĩtĩ Nĩwangĩrĩirie nũci Wendaga rĩrĩa ũrenda Makirĩrĩa niĩ ndenda Ona korwo nĩ mĩtĩ Nĩwangĩrĩirie Ũrĩa nyendete Na nyendete Norĩa endete Endete ũngĩ Ithabu rĩa wendo Ikagwa atĩa Kona aja Toro kwendete Ithabu rĩa wendo Ikagwa atĩa Kona aja Toro kwendete etagwo Eddie Jimmy Endane njĩra igĩrĩ Ũnyende na niĩ ngwende Ũtimũherithanio Gũtirĩ kwa gĩongi Okorwo ndũnyendete
Itekeria thie makwa okora ndikwendete ngwira yemi yango okoro ndunyendete itekeria maodonde maingi makora kando angai amuturire ayo ndiri miambato na mikuruko nikurindi mundu aiguaga kinyite mwisho akwa ngoro kaigua tangite kirigiriro nikunyariirika ona guthindika no ukena ni uria ugiginyanaga eyumbireirie na ndakwa ngoro uu ndikwa kugiginyana agiginyani nimegwatagira kira kayongeretie maigano kareko kirogerie ugeretie kwa ihinda na ndwonete macokio ugatigithĩria thiĩ na mbere na kuoya Urotete iroto cigana igatharara ugaikare hau no urote rĩngĩ kanitha mwĩharĩriai Jesũ witũ akirie gũcoka nake ũrĩa ũkomete toro nĩahũre meciria make ndĩrona Jerusalemu haleluya ndĩrona Jerusalemu yarũrũka tũinũke. Haya, uina rwimbo rwa Sam Kiruthia rwa Susan na Isiai umalize sasa. Devi Kamoko aigire. Haya, nduinaga rwimbo nawe nĩ rwimbo rwaku Yes, rwĩtagwo Saudi Arabia. tahutia rũmwe rwa Saudi Arabia ucoke ũhingie na rũu rwa Sam Kiruthia. Koja Simon Muguno Sakata Mso Ukirai Vijen Kagoya Saudi Arabia. Haya, tucoka tuthie Jerumani rĩu. Hello Suzana, nĩniĩ ndĩrahũra thimũ nĩ thikũ nyingĩ kwenda tũtiaranĩirie nĩ ndirĩaga ona toro ndikomaga nĩ meciria ũkĩnyingĩra mũtwe nĩndaririkana kwendwo arĩ thĩ cia kũraya nĩkĩonire mathiĩ Saudi Arabia nĩ mĩeri ĩtatũ kwenda tũtiaranĩirie nĩ kuma wandiga nĩ harĩ ũndũ ndathomire nayo naendo itingĩgũrwo na mbeca ũndũ gũthicaga niĩ ngaremwo nĩ yathiaga ĩtarĩ na karĩko enda waku we ndũkae mũndũ ũngĩ kĩgwĩkĩra mbete nawe mwendo kĩnjĩkĩra kĩrĩkionereria gĩa gũtũria endo witũ ingĩimagini ũkĩhinga bũrũri ũcio nĩkĩonire mathiĩ Saudi Arabia nĩ mĩeri ĩtatũ kwenda tũtiaranĩirie nĩ kuma wandiga nĩ harĩ ũndũ ndathomire nayo naendo itingĩgũrwo na mbeca ũndũ ngũmicaga niĩ ngaremwo. Ũguo etagwo Eddie Jimmy Suzani na Isiai mũirĩtu wa Naroko nĩkakonge njĩrĩte warĩ na mũthuri none nguo cia gũgekĩra riũa rĩara mũgũnda gũkomboro na mahoya iga none nguo cia gũgekĩra riũa rĩara mũgũnda gũkomboro na mahoya iga. Yegua rĩu nĩ rwa kũrĩkia rĩu. Timu ya Kamoko wajipange. Suzani na Isiai mũirĩtu wa Naroko nĩ warĩ na mũthuri none nguo cia gũgekĩra riũa rĩara mũgũnda gũkomboro na mahoya iga none nguo ya gũgekĩra riũa rĩara mũgũnda gũkomboro na mahoya iga. Wambĩrĩria thegi kana ndonye thingira inengĩbata njukio kana ndĩ mũmbũro ĩna mũndũ yakĩambatie na mũthuri nguona rũya rwaka maguta ĩna mũndũ yakĩambatie kuĩte kĩ na mũthuri nguona rũya rwaka maguta. Sigikara ando ito ni ke makamuno ke oria ngaro ine
kae goko ingwa sikaranga ando yende asia mairo amina sirone Eligane ronde sigondale tonde baba modiali ekae kamyaka ikomi okamaro ne mangambona ni kebo ikimodapa anege tumera kyarume amina sirone Amina. 1, 2, 3 kamata. Magi waboi no abogeithanie na by the way no ikaru ya junior ndimuwe kare wanyu asa wewe wako ndido wako duwitago Muranga wewe wa Muranga Marago wa Bobo wewe wa Bobo yes kule kwa Maina Jimmy very good asante sana kigeithie andũ igana ona haria na wĩinaga ko kana na wĩinaga haria wetwo nani nyinaga haria ndetwo ohothe na tafadhali ahiki a Facebook na TikTok mwanake oni hindi arokire Nairobi please mureke na ari ainaine kidogo na ari mishara iri ya ba sawa tikane na kidogo wabe areke geithia andũ haria yes geithie mũndũ gwĩtwo Benjamin wa Mombasa Motors geithie mũndũ gwĩtwo Devika Moko no amugeithio nake amugeithia yes na kit ke muno na geithie cucu witũ harĩ ũguo mwena wa hau Bobo handũ etagwo Gathanji kũnjĩte ndakũmũgeithia wethe gwa kũinũka cucu wa DGP nĩ twakũgeithia mũno endete rũmbũrũ rũkũ rwa kĩgoco endete rũngĩ na gotitherũ twĩna mũrata nginya ndĩmũinĩre rũu kamũira nyume ni sawa sawa kamũira wĩbangĩte geithio cio ngĩ na ũheane namba yaku na ihenya yes namba yaku nĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 07 4343 1903 07 43 1903 okay na ndingĩriganĩrwo nĩ Mwas wa The Junction harĩ ũguo wa Ngigĩ yes thank you very much joke njĩre andũ maniforo no wa page ciakwa cia Facebook Eddie Jimmy page YouTube ma subscribe Eddie Jimmy yani kũndũ guothe Eddie Jimmy yes Eddie Jimmy nĩ twacokia ngatho tahutia rũmbũrũ rwa cucu o kĩbungo kĩmwe tu na chorus nĩgetha aigue wega na wale mararehe keyboard na indo cia kamoko marehage mwena ũyũ kahora o kũino hanini tu Utana tariange Yesu nĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mũndũ geithia mũndũ ũmwĩre nĩmwendete moe moko na igũrũ goce Jesũ geithio ciothe ũmwĩre nĩmwendete moe moko na igũrũ goce Thank you very much bothi nawe rĩu ũnyue tũmaĩ yes na twacokia ngatho na ndaigana wega muno nĩ ngatho muno asante kuri Inoro karibu sana na nĩtwagĩcokia ngatho asante sana haya thank you muno Mĩrĩgĩcoya o ũrĩa ndamwĩra mwanake mũreke inange kidogo Honorable Kamau Mweregi James Wango Mĩrĩgĩcoya mimi nitakukuta huko TikTok unipatie namba Eric Ndie Gatuanyaga Finest ucio nĩ Shiro Kim Hadija rĩu nĩ kamoko ũraingĩra rĩu andũ othe nĩ marahuka Magi Gĩcini Joy Kamũthithi Liam Saimo Kitembi Lidanita Kariuki Rosie Njehia Sakata Mso ndona mũndũ wĩtagwo Mĩrĩgĩcoya na Sakata Mso Kalenti Kamso Mzee Mayai kutoka Maralal unasema huko Jennifer Mekaro Agencies mzee na mũndũ wĩtagwo Emmanuel Mifetu TV3 Norauga wekuo mathaini maya. Huyo jamaa ametujenga sana, akuja wakati mwingine tutamuleta. Joy Kamũthithi, happy birthday to you. Na nĩya maheni ĩno ĩhana ĩrĩa ya Nyox. Nyox akoragwo na thikũkũ cia gũciarwo 3 mwaka. Haya, Kamau Wangere kuma kũrĩa Ngere Tea Factory ngũkũ Kasarani Mwiki tutingĩkomageithia Miriam wa Johana kuma Turasha nĩgethae Mũkorino wa Zipi. Okay, harĩ na angĩ megũkũ mageithĩtio muthuri wetagwo wa Njohi. Njohi nĩ arauga nĩ ekwenda kũgeithia andũ aigana ona. Shiro wa Mami mũini ũcio esa wa mũgeithie
Farithi ndamuona na mugeithie sana. Hiyo ni kada ĩrĩa nayo ĩtagwo Jimmy. Anakuja na yeye anasema tuko sawa. Hali mundu witagwo Pauline wa Classic Wines Murang'a County, urauga mathaini maya ma hwaini kana rucini ni ureketie kwarahuka na wetereire rwimbo rwa rukoro rukiri wega. Mimi hata napika na kosa. Haya bas, ni mundu wi haha witagwo ni Moses, urauga wekuo sana. Edi Garuya na Garuya Junior ena igongona inene muno tariki 30 uguo uikara ugibangite ne toka mutwara ithuothe kadeo ya kuria kwao irauga ona ndimoi ni kuona na monanaga. Garuya Junior wa Wapidulu kuria gwetagwo Ruiru Stadium tariki 30 Kiambu County ni agakorwo kuona aini othe. Eretwo Kigosho Sunday, King of Kigosho presents. Asante sana Garuya Junior. Nturi murehe oru tutingi murehe mugithi tondu agoka haha uturehera githina kiuru muno. Thank you muno mundu witagwo Afande Eddie Garuya Umoja 1. Asante sana, thank you sir. Urauga ni ureketie kuingira weterere mundu witagwo Kamoko atiambiririe na kinanda tondu twainirwo na gita oria mukauga. Jenny wa Jiko wa Sun City murauga mwekuo. Na we mundu witagwo Tim Duati urauga ni warahukire. Penina Muthoni wa Ndirito kuma Ndogamano urauga wekuo. Jeff Geithia Julius Kihoro wa Home wa Feather Estate kugeithie na we rucini rwa umuthe uigue we sawa. Ni uguo muko sawa? Bas magifanga hau. Benso arauga Jeff niko tuned. Alright, kama wagerenda kuona urauga nawe wekuo. Daktari Paul Kanyi guku mweki Kasarani ni twakuona ni kurikiria turarekiria setup na tukirekiria uguo nake Kamoko aigire tutwarane hamwe nake ikinya gwa ikinya nginya cihande wega thaa kenda twi guku andu Inoro FM. Ririkana twina mbeca kuria kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro, amount ni shilingi 100. Wewe kuo kindly nisalimie Jeff, ukikosa kunisalimia nitajileta studio. Tafadhali usikuje, urauga wekuo sana. Ali mundu witagwo Dorcas Wagoi wa Kamau kuma kuria mwena wa Mae Mahiu. Geithika sana wikuria kawa Gware na ugeithiria andu akwanyu muno umere marute wira. Bishop Mehemehe, good job. Jeff Gishimo, Joy Kamuthithi, David Njoroge, Charles Kinage, Kalinti Kamso, Mikaro Agencies, Trari Kandi, Magi Gishini na ndu moya namba yake Fio Miregeshohi, Jennifer Maina na urauga wekuo. Swaini Foi na urauga wekuo. Gatuonyaga Finest, tunakusikiza vizuri sana. Twekuo rege niko Isiolo County. Jeff nisalimie Jennifer Jaguara, Virginia Kagoya na urauga wekuo. Keyboard iko sawa? Ngurumisha tusikie kama iko sawa. Haya bas nake Kamoko akoroka. Mundu wa drum set wekuo we sawa? Haya. Ino nayo ni iriko? Ni percussions. Aya nake ni mathukire biu. Riu haha ni rukuinwo. Twathiri kuria Nyandarua County. Tumeenda Nyandarua County. Tuko na ule kijana hena roboro kore turukienda thima muno matukuini mamarigiririo. Ware nyama choma wagurirwo gwarana. Bas percussions. Uko sawa? Good day. Viji Mso anakuja siku gani? Kamoko ni okire. Washira wa Mekaro. Jeff Umoja tuko ndani. Kuni mwena wa kodo gwetagwo Gathiro wa Kathege. Na kodo gwetagwo East London ni kuo Umoja eri niguo ndirerwo. Mwena wa Umoja 1, Umoja 2, Umoja 3, Tena Estate. Bas tuko sawa. Ninyi twetereire. Ikereri achibi koganera rogano wakorenda asiariro iria inere naivasha ekuata asiariro iria inere naivasha nakababa na maito mategaga ciongoyo ayu asata chimbi temona sekayo kamwe kambaru Yonda mwendo
Niroambĩrĩria rĩu. Hapo sasa. Yogo. Drum set. Arekia gotheco kaio kabaru gatigiro hau akwathome warĩa nyingĩ na ndakomeire nyeki no Ngai no mũnene kaigua ndiakuire ayu acata chimi ndĩmũthece kaio kamwe kabaru Yondoa mwendwa wako jeni Ateke. Sikiza. Ateke. Ateke. Kia gotheco kaio kabaru gatigiro hau akwathome warĩa nyingĩ na ndakomeire nyeki no Ngai no mũnene waigua ndiakuire ayu acata chimi ndĩmũthece kaio kamwe kambaru ndĩondoa mwendwa wakwa jeni mamue Ateke. mamue Anaitwa Kamoko. Jokige koikia Dairaga nendaga motumia Agithethethena Daraire wakona makonia Jokige koikia Dairaga nendaga motumia Agithethethena Daraire wakona makonia Yendire kenanda Yakumono koinagere omothenya Agathongothage Anoigwe jokio gakatika Yendire kenanda Yakumono koinagere omothenya Agathongothage Anoigwe jokio gakatika Kamoko. Ogua. Jokera gatene Negonyonekana netokaguna Onawe watigo Jokiwĩra waku no kũrunja Jokera gatene Negonyonekana netokaguna Onawe watigo Jokiwĩra waku no kũrunja Yendire kenanda Yakumono koinagere omothenya Agathũngũthage Andũ igwe jokio gakatika Yendire kenanda Yakumono koinagere omothenya Agathũngũthage Andũ igwe jokio gakatika Oyo nĩ mũgũnda Gatigĩirwo nĩ maitho tũremaga Na ndarora mĩũ ĩrakinyĩra marigũ cio ngoro Oyo nĩ mũgũnda Gatigĩirwo nĩ maitho tũremaga Na ndarora mĩũ ĩrakinyĩra marigũ cio ngoro Yendire kenanda Yakumono koinagere omothenya Agathũngũthage Andũ igwe jokio gakatika Yendire kenanda Yakumono koinagere omothenya Agathũngũthage Andũ igwe jokio gakatika Tamira thĩka ndorete mũciĩ Kĩo mĩrigo ngethe ngari Gĩgĩthiĩ ratothe mbere ya gũthiĩ Gĩthiĩ gĩceceni kĩa mbathi Itana aica ngari ngĩtithia Ngona mũthonia njũkĩte Ngeterera nini thikĩrĩria Ĩna kaũndũ thikĩrĩria No aice ngari nĩ ngũkũ Ndĩrenda tũthiĩ nawe Tũinũke kwanyu mũciĩ Kũndigano kuothe kũndiga Na wanjĩra Njoke no ngũka O mĩrigo no tũgũthiĩ O mĩrigo no tũgũthiĩ
Suwe mwasire ngoro-ini Eire hinya muno kuma Kwenda gukwĩrwo madini Na ndoko igane ngũcokia Ndingĩenda kwĩgwatia niĩ Njuge atĩ Ngai nĩathũire Ũrĩa thĩno ĩtarĩ yakwa Kĩrĩa ndenda tũnginyangie Nenda kũroraga niĩ Kona tangarigia nawe Tigano harĩa itamenyete Indo iria njega nĩirĩene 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 Ndatoire tana waerikana Kuoya na iromo Negũgũthaitha Ngũ ciakwa cia nyona Nĩcikachoria Kayũrũkagĩra Ndibei tene atĩa Ndingĩriganĩrwo Gũcoka Wandirikanĩire Kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai Nĩyo ndirikanĩte Nĩkĩo niĩ ndacoka Kuga nĩ wega Maria dana daidana Ogenda unyonie Kemenyithia gĩaku Wendore waroria Othio na konge Nikĩondia na tuĩka Kĩrigarĩ we Ndikĩriganĩrwo Gũcoka Wandirikanĩire Kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai Nĩyo ndirikanĩte Nĩkĩo niĩ ndacoka Kuga nĩ wega Tana waerikana Kuoya na iromo Negũgũthaitha Ngũ ciakwa cia nyona Nĩcikachoria Kayũrũkagĩra Ndibei tene atĩa Ndingĩriganĩrwo Gũcoka Wandirikanĩire Kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai Nĩyo ndirikanĩte Nĩkĩo niĩ ndacoka Kuga nĩ wega Wandoni ndoka ngwĩre nĩ sori Nĩnjũĩ Juma nĩndakũĩtĩirie Nĩnjũĩ wega ndiaraire mũciĩ Na thimũ ciaku switi ndioyaga Na thimũ ciaku switi ndioyaga Mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ Ndondokire Nairobi na ndatwĩre Ndĩna mwĩra ũyũ ndĩo gĩcagi Na ndarĩthĩka kuona njũĩ ya nja Na ndarĩthĩka kuona saidi chiki Kiuma mũciĩ nĩndakwendirie Ndathiĩ gĩcagi ndetwo nĩ mami Reke ngwĩre macio marĩa maendi Ndathiĩte Thĩka kuona mũhiki ũngĩ Ndathiĩte Thĩka kuona mũhiki ũngĩ Mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ Ndondokire Nairobi na ndatwĩre Ndĩna mwĩra ũyũ ndĩo gĩcagi Na ndarĩthĩka kuona njũĩ ya nja Na ndarĩthĩka kuona saidi chiki Kuonana nake ũthiũ kwa ũthiũ Ngĩmuoya tũgĩthiĩ Liquid Cash Ũũ nĩ ũĩ gũtiendagio cũrũ Satani ngwĩre nĩtwathũkirie Satani ngwĩre nĩtwathũkirie Mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ Ndondokire Nairobi na ndatwĩre
ena mwira o ende o gĩcagi na ndarithika kuona njui yanja na ndarithika kuona saidiji Sarabina mwanto kwa nyumborera Eteke kegira gea pepi oike Agithomore na keo gea koigana Narora yande huthiete no gacoka Aya narora yande huthiete no gacoka Narora yande huthiete no gacoka Kayore na monyaka te asarabina Oshajana giarombe taro muru Waromoyo karomoyo sarabina Tore donge agana na mokingo Aya tore donge agana na mokingo Aya tore donge agana na mokingo Tomo de demone ageoka Daruta ira tondorete na kuriari Tengereta gacao kiuga gereria Demo emberie na demo geithie wega Jesu angeoka tomo de demone ageoka Daruta ira tondorete na kuriari Tengereta gacao kiuga gereria Demo emberie na demo geithie wega Demwire Jesu Mae burada, dora kwe baba vito, ngai kare nake. Demwire Jesu vito, mae burada, dora kwe baba vito, ngai kare nake. Aruto ake, aria magiragia automatiko no Kogonga korodena, kwe athi wothe Kote autia Jesu na kwaria nake Mae burada, dora kwe baba vito ngai kare nake Demwira Jesu vito, mae burada, dora kwe baba vito ngai kare nake Angorire umbine ngiandikiro maithio Nichoria ritwa riakwa ndingikwira kamoko Ukiuga ndekererio na ngukore wabici Ukiuga ndekererio na ngukore wabici Mwenda OCS no kwira OCPD Uria unjiraga andu igano ngugutiga Na ndimwire uria unjitagira ndagutiga Unjiraga menyage no rithathie kandega Unjiraga menyage no rithathie kandega Oragera thimo kachera choke gwaku
Ukiora kisimu shingori metha iguru Ongetia toeta Niachuga nenda inoka Ugakoku mushinga no condition niengerie Ugakoku mushinga no condition niengerie Wanda OCSina Wera OCPT Ura uchira gando igano ngugutiga Nde mwere orea uchitagera ndagutiga Uchiraga menyage no ritha thie kandega Uchiraga menyage no ritha thie kandega Ciaro ndokire ndechaga ndiokire na njoi ndakora mukinywa Kamokonge ciaro ndokire ndechaga ndiokire na njoi ndakora mukinywa Mau mangenyuire thire Ukagwa ngenyuite gathira Omothe tukumenyue thire niguo ciana citu itikana mikore Omothe tukumenyue thire niguo ciana citu itikana mikore Tukiendana nawe wakorire ngenyua tiga kunegena ndukandi muriu Tukiendana nawe wakorire ngenyua tiga kunegena ndukandi muriu Ukagwa ngenyuite gathira Tukianyua karia tuthie tugakome Mau mangenyuire thire Tukianyua karia tuthie tugakome Omothe tukumenyue thire niguo ciana citu itikana mikore Nemo maronania uria rucio rwitu rugoka rutarie Maria tweka muthi nemo maronania uria rucio rwitu rugoka rutarie Ukimenywo utigie kinuthu ciana igoka cione ni njega na cinyue Ukimenywo utigie gikuota tukunyokania Omothe tukumenywe thire niguo ciana citu itikana mikore Goshoso Ukamana ndiumairia na ngogera ira Nengokoria Yoko akioria ikaire kone ngogera ira Ambaroru nara itimokere njaga Ekaira rikoine Omihe udaiguaga nikugireira Ambaroru nara itimokere njaga Inawaka na tonya theinie Inawaka na tonya theinie Baba wa mwana tonya theinie Onake mwana tonya theinie Atige wana tonya theinie Mwana ndanyitago Nyitago nayo reo tonya theinie Mwana ndanyitago na njara yo motho nyitago nayo
thĩiniĩ. Tũkinya na hinya tonyai thĩiniĩ, tũkinya na hinya tonyai thĩiniĩ, kamũtarenge mitonyai thĩiniĩ. Mwana ndanyitagwo na moko matheria, nyitagwo na mbia tonyai thĩiniĩ. Mwana ndanyitagwo na moko matheria, nyitagwo na mbia tonyai thĩiniĩ. Kanyoni kaja, kanyoni kaja, gekogwa jana mitheko. Dakoria tere, wa mĩcore wa tindako. Datinda kairi, ngiaragania mbĩrĩgĩte. Na mbĩrĩgĩte, na ndinainũkia kagoto. Ndagwa iria-inĩ, gwa cũcũwa. Washoshua, wachochoa, manjojoa. Koko de muera dio kagatiga nechebu onjetira. Koko de muera dio kagatiga nechebu onjetira. Ay ay. Koko dio kagatiga nechebu onjetira. Ay ay. Aduri aya, moiguaga atia, kuma mwai gamberi gothe. Aduri aya, moiguaga atia, kuma mwai gamberi gothe. Kayo moinge, biri moinge, kuma mwai gamberi gothe. Kayo moinge, biri moinge, kuma mwai gamberi gothe. Aire tuaya, moiguaga atia, kuma mwai gamberi gothe. Aire tuaya, moiguaga atia, kuma mwai gamberi gothe. Kayo moinge, biri moinge, kuma mwai gamberi gothe. Kayo moinge, biri moinge, kuma mwai gamberi gothe. Kamoko mwenyewe. Oka. Nyumba ya mwale wito egitetwo na irathi, na icunde cia ng'ombe. Nyumba ya mwale wito egitetwo na irathi, na icunde cia ng'ombe. Nyumba ya mwale wito egitetwo na irathi, na icunde cia ng'ombe. Nyumba ya mwale wito egitetwo na irathi, na icunde cia ng'ombe. Weka zote. Oka. Oka. Ewa Jefu wa maito ene nie wo inithiango ya maitare nyoneku. Wa Jefu wa maito ene nie wo inithiango ya maitare nyoneku. Ewa Jefu wa maito ene nie wo inithiango ya maitare nyoneku. Ucio dansa wanyu. Ona itana kinya enyondo icio nĩ ithambio ikĩhakagwo maguta. Ona itana kinya enyondo icio nĩ ithambio ikĩhakagwo maguta. Ona itana kinya nyondo icio nĩ ithambio ikĩhakagwo maguta. Ona itana kinya nyondo icio nĩ ithambio ikĩhakagwo maguta. Moko. Winnie Mushiri, Nelly Odu, Nyokavi Eve,
Jennifer Maina, Kamoko and the Kims. Tuko sawa. Takaira Jehova ake atongoyo mwingema otonga wakwa mwinge wamba bena mbori nyingema Jonathan ndaigandera eri kandero nengayo ehana bokaera Jehova Gaiwa Haleluya ndemwaru Gaiwa Haleluya tena madena maige Nora kuririkana Ngai monyomi Narera jiganeira na maundu mane Ige muririkana Ngai wakwa Wewe Akiwewe Gwiji Blessed MC Gashohe between Ogwa Eric Mothe abai kwagerire Shiko Kamau inaro gitaru Ube kanyama Auwi Nasikia sauti Sauti ya mama Sasa ni saa sita Kwa heri mwalimu Ube kanyama Auwi Watata waterere nyumba ito nejega Watoto aterere nyumba ito Watata waterere ito neaiga Watoto aterere ito neambao Watata waterere gwito kwena TV Watoto aterere gwito kwena internet Watata waterere papa wito neruto Watoto aterere na wine wachakoya Watata waterere torugaga megate Watoto aterere Watata waterere to ei modomwe Watoto aterere ukwenda ureko Watata waterere to regere inyoksi Watoto aterere nyoksiye na mwana Ube kanyama Auwi Auwi ABCD EFGH IJKL MNOP QRST UVWXYZ No shoa na uguo Nemo tunareki Turamenya newe Jeff Weja marima Jeff ni turamenya newe waku ni tuwe No shoa thuria Egetarareki Gekiuma motito Kweja marima Magothika nyina Kariro ewe Obera nogo Kariro ewe Robea Kariro ewe Luse wako Uga pulo Brayo mtetezi urauga wekuo sana Nyoksi ndangihota Nyoksi thaisi oka haha no mathina tuko korwo twi namo Twira David Kamoko marauga aumaga wa Blue uyu ahikiothe makiuga uria marenda kuga muhorere oro uguo Nyokabi Eve geithikai sana ndagika icio ingi ciatigara ndagika 100 tuguthie riu kuria gwitagwo mwena wa Kinanda twina David Kamoko wewe kuo ni kiega kinyamu kiagerire mamiuka huku uigue Kamoko Helen Mutei Warisho Geithi Kiodorita Brayo mtetezi thank you very much Jerry Jahe tupewe maji baridi ili Kamoko ajipange Devian Gashomo asanti na aregi othe marikuo sana umuthi Shebesh moya gurufane turakuona wega mwalimu muigai wa Mwagisi Pili Gashohe etagwo MC Between Mama County Jerry watching from Muranga Maragwa Geda uko sawa bas utwathie kuria gwitagwo Muchamani orare kawa ngware Ndundu mogwanja chia mehoni Bas iko sawa
Imo chamani olare kawa ngoare ndundu chia mwana chia mwihoni. Bas waristo wakano penzi maman urauga etereire haria ha kinanda. Bas iko sawa? Iko sawa. Urauga hivyo. Kamoko. Oga. Kushera mwana agakwana na ndaciara ungi agakwana kae ochokaga na thutha riria ndi thabari kara mundo iciemu kuria gikoyo tothie Ake sasa, ona huyu sasa. Ake gociara mwana we katia. Cionmbanaga nake na itire gita teno yakwa cionmbanaga na thiteri nginya kũũra rethi kara mũndũ iciemu kũria gĩkũyũ tũthiĩ Ogwa, tumu. Kĩrero na maithori mwana ũrĩ na ithe akĩrĩa thĩna na ũrĩa wakuithire ithe tene nĩagĩra metha kara mũndũ iciemu kũria gĩkũyũ mũigire atĩa Kĩrero na maithori mũndũ wa mwana ũmũkuĩte gwitagwo kuĩte ngiri ikũmi na ndingĩtua nĩ ũndũ kara mũndũ iciemu kũria gĩkũyũ tũthiĩ Wende. Bye. Lucky the Major. Brian Mtetezi. Raymond Kachuju. Russo Wagoi. Oka. Wajiko Wasan. City. Hapo sasa. Ogwa. Kamoko. kũrĩa na mũkanyo mũkĩgũraga matoyota na Nding'ori Mercedes nyũmba ya mũmbi nĩ mwariganĩirwo nĩ kĩmathi harambe mũi harambe nokire na Jomo Kenya Boko. Wapinduru we. Iyo. Kuna kazi. Iyo. Bagia. rĩrĩa mũkũrĩa na mũkanyua Tumu. mũkĩgũraga matoyota na Nding'ori Mercedes nyũmba ya mũmbi nĩ mwariganĩirwo nĩ Kamoko harambe woi harambe yokire na Jomo Kenyatta Anaitwa Kamoko. Ogwa. Mtu wa stadium. Asalimia Kawera Mwangaza, musalimie sana. Ambia mahemu siye wajana na yeye. Ndonoke geithania niĩ ndoiga ngũgeithie Ndonoke geithania niĩ ndoiga ngũgeithie na itirĩ mũnini ningĩ itirĩ thoni Kwadaga korara ndagarũra mbao Kwadaga korara ndagarũra mbao Ndona ũrĩa ũraruga
kile oraruga ndaona irio njithi hapo sasa ogwa zunguzia kaboko hapo sasa itani polisi mwana yo thiaga no cerage maingi mwana yo thiaga no cerage maingi digane to miaka ninge igoka ondo uwaka ondo sema kitu Nyandavi kamoko gwitũ nĩ Nyandarua Nyandavi kamoko gwitũ nĩ Nyandarua na maitũ mwĩaku na ciarĩte igua ona kana igũta ogwo oh yes okay kenya mone kĩega gĩkĩ You wanna bamba? yeah You wanna chill with the big boys? You the ranka the kata sabagalameno. ogwo mahende kũigua wega kitu isema kwani konene light industry tuko sawa etagwo kaboko Kila mtu kuna pombe. tuko na pombe Kila mtu nayo. tuko na pombe Twende. Above the head, below the bed, across the smooth dance. Smooth dance. twende kazi hatuna maoni kabisa ogwo kaboko kugurushu pagarasha kugurushu pagarasha Tubu wakeiwa tubuto viene que Nyandavi kamoko kiaga kugatubutora ugaithiria ndoka na ndigĩndĩra igua macoka kaĩ ũriganĩirwo irigo na iendo kĩũndũ ũmwe mũrata wa mwende arĩ thĩna Oka representing Maju haya Kaboko wakuja US Gokone kwa inorona niye kamoko maitho marona na marindo irirona manga na mwana wa momwenda ikanagio na njabe chagirwo ngũkũ ikomeire uchogokerara na ndũkanyumie njakio chekimenya gone mwene Ogwo Kurugusu Paragasa Kurugusu Paragasa Kurugusu Paragasa Pagapo Ogwo Emaya matube maya maboy Okanake Ogwo Ogwo
Wagua. Tutithogorana Atekei. tutithogorana utakiumetia na njandĩkĩone indo ciakwa ngagwĩra irĩ thĩna thogorane maitho hamwe na kũhutia Ũka nake. Tũthiĩ na mbere. Na ngari. Na ndũrũme. Na ngari. nĩkĩgĩkĩra iganya mbenduta mbeca itakĩine nĩkĩgĩkĩra iganya mbenduta mbeca itakĩine kabangũrĩa mũndũ cukari ũkanyuo nĩ ciana ũka Atekei. Ũka nake. Ũka nake. Kamoko. Na ngari. Na ndũrũme. Na ngari. Na ndũrũme. Kamoko. ndicũnaga ciara Atekei. ũkewe mwato itautĩtie tionagio nĩ nyama churie thogorane maitho hamwe na kũhutia Wamekuja wote sasa. Hata Devi Kaviro wamekuja. Leo ni leo, msema kesho ni muongo. Inaitwa Inoro Friday Mugithi Night. Mpaka Kevo wamekuja. Hapo sasa. mũndũ ũrĩa ũraigua ũru nĩ ithuĩ nĩarute maitho akĩra mũndũ kuona twarĩkia kũhatũkacokie maitho make Nyandarũa twĩthiĩre na thayũ mũndũ ũrĩa ũraigua ũru nĩ ithuĩ nĩarute maitho akĩra mũndũ kuona twarĩkia kũhatũkacokie maitho make Nyandarũa twĩthiĩre na thayũ Yebuo. Tangari. We nĩkĩ? Wagĩtigia mathaa mangĩ merĩ. ndĩrona ũhũrĩre nyine Etagwo Devi Kamoko. Ndũngĩtigia hutia rũngĩ rũmwe rwakire rwa kĩnanda. Mũcemanio ũrarĩ Kawangware, thogora nĩ kũhutia na andũ marauga ũthiĩ USA. Andũ marauga ũthiĩ USA. ndĩrathiĩ nĩtũbangĩte nĩ ndĩroka na mũkũde Perry CJ nĩ ahiki kwanja maragwĩta tatiga ngũthomere. Shiko kama we US arauga ũthiĩ kũu Jerry James, Perry C Jerry, Shiko ũyũ egũkũ Kenya. Ũrĩa nginya ũnandĩka ũyũ Kenya. Ũrĩa arandĩka gũkũ Kenya. Shavashi Numene akũgeithia sana. Arauga mwĩra-inĩ rũngĩ rũmwe tu tũmũrekererie etagwo Devi Kamoko. Kenya mũgĩ fiti. Iria cia tene. Inoro Friday Mugithi Night. Hoja. Penda sana. Penda sana. Penda sana. nĩhĩndĩ ndaingĩrania Devi Kamoko mwanjĩrĩire ngokana ndũma na ngarũa narua kĩrĩa mũtigeire ndingĩtĩra gĩathĩ kĩa Jeff witũ wanjĩtĩte mũirĩtu Nyakairũ nĩaraitire mwana araiga ndarĩ nyondo ciakwo korwo araremwo kĩmũhiki Nyakairũ kĩmũgĩire mwĩga wa ng'ombe Njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyira. Njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyira Mwambie mwamba piano. kĩrimũ nĩ kĩrukĩrwo te mairigũ kĩgĩraga ithano na manga kĩrwo hacamoke gĩkahaica mũtĩ na iratũ ũka Atekei. Ũguo. Igue we. Ena jĩtugua. mũcemanio ũrarĩ Kawangware ndundu mũgwanja cia mbĩyũni wanake tetio ngiri ithatũ na itangi rĩa maĩ Ũka nake. Ũka nake. Ũka nake. mwana wa kuma na cukuru itangi rĩa maĩ kũruta kũ na ng'ombe igĩrĩ cia ndigĩti kaba gũikara ũguo Ũka nake.
ikitwire iarumbe turia cia guthie maguru nekaga kemureaga gethiaga chikarirwa ikitwire iarumbe turia cia guthie maguru Oka ehega biũ atĩkĩ ũka nake ũka itithiaga mũgongo na itithiaga magũrũ ona ningĩ kana mũtwe irio ci ithiaga chikarĩro itithiaga magũrũ na itithiaga mũgongo ona ningĩ kana mũtwe irio ci ithiaga chikarĩro nekaga kĩmũrĩaga gethiaga chikarĩro ikitwĩre iarũmbe tũrĩa cia gũthiĩ magũrũ wakinene kĩwekire ũkĩoyana na rũkũa mbũrire thoko ĩkaĩ warugĩirwo mũkindĩrio wakinene kĩwekire ũkĩoyana na rũkũa mbũrire thoko ĩkaĩ warugĩirwo mũkindĩrio ithiaga kũ kĩmũrĩaga gĩthiaga chikarĩro ikitwĩre iarũmbe tũrĩa cia gũthiĩ magũrũ nekaga kĩmũrĩaga gethiaga chikarĩro ikitwĩre iarũmbe tũrĩa cia gũthiĩ magũrũ ũguo Liz Lobens atĩkĩ marĩaga marigũ ma mũtore hapo pulo ũguo etagwo DJ aya Ona ruo rwa mũico tũrekererie mwanake ũyũ ahurũke rĩu nĩanoga biũ ithaa rĩmwe non-stop David Boko Jamba citũ maithe maitũ tuothe tugetha manyina maitũ arĩa maitũ nao moige thayũ ngatho cia mwanya nyũmba itũ nĩ gũkĩiga thayũ tũrĩkĩo tũbataraga akorwo nĩ wendete Kenya kiugo kiuga nyũmba nini yarirwo ciroga ũtukũ kandirikana ndagaka nĩ kagema aya mũthũngũ wetagwo Waitina ũguo airai atongoria aitũ mwena itemi mũhunjagie thayũ na ithuĩ Akenya na nyũmba itũ tũthingate thayũ Jamba tikara tũthiĩ wĩra Kenya kwĩna thayũ Jaruo Ikamba Kalenjin Gĩkũyũ na Mbaruya thayũ akorwo nĩ wendete Kenya kiugo kiuga thayũ nyũmba nini yarirwo ciraga ũtukũ thayũ kandirikana ndagaka nĩ kagema thayũ nĩ thayũ Simon Mũnguno Mũna Brayo Mtetezi Jennifer Maina Lucy Kies Nele Nuru Ondu Nele Odu Yoka Viv Oka sawa Ekoraya nĩ kũru angĩkorwo nĩ niĩ ndaũtogwo Andĩkĩ nĩ niĩ ndaũtogwo na ciama itũ irabuthĩra ikũmbĩ nĩ niĩ ndaũtogwo na ciama itũ itirĩ no kĩũra tũthiĩ engoko kuma ndonyo ya mũthithie kainũka gũkũga nawe waima ndaci akamoko kainũka kũrĩa nawe waima ndaci akamoko kainũka kũrĩa
wanjoririe mwana wakwa kayogorokete Okay. kayogorokete tondo kana wagera ngero na niĩ ndĩramwĩra maitũ wakwa ndũtige kũnjũria tũtige kũnjũria ũrirũĩ nja ndũrĩ mwĩthembe tũthiĩ. Oh yes. Rwakurekia ruru ya kumaliza sasa. Oh bro. Oh bro. Boko. Uninyunyizie maji, uninyunyizie maji. Sisi ni wenye dhambi, sisi ni wenye dhambi. Bwana unioshe nitakase, niwe weupe kabisa. Unioshe nitakase, niwe weupe kabisa. Natamani niwe wako Bwana, natamani niwe wako Bwana unioshe nitakase, niwe weupe kabisa. Unioshe nitakase, niwe weupe kabisa. Boko. Well done. Well done. Etagwo Devi Kamoko. Kuma kuria Nyandarua County. Mwanake utari itherũ aumaga wa Buru. Ithaa rĩmwe non-stop. Nyĩmbo cio njega njega. Niwe woinĩte mena Joshua Tuturate. Tũkũmenywo ciana citũ itikanakore oro na kĩikanyua iria ũguo. Namba na nĩrakĩhoyo namba nĩ andũ harĩa arĩa marenda perform. Mahe namba ya wĩra ti yaku. namba ĩrĩa ĩho ĩ hau Instagram Ĩĩ. nĩndĩmĩandĩkĩte Onu ndo athie Instagram. na mani follow Maforo. mathiĩ Facebook ma follow mathiĩ YouTube ma subscribe Mathiĩ TikTok. ma follow moke gwakwa Moke gwake maforwo. Bas bahe twacokia ngatho muno. Thank you very much. Wonderful. Man ndwĩrĩga. Niĩ ũndũ kĩrĩa kĩamakia rĩ nĩ atĩ ndiatigĩte ũhana ũũ. atĩa rĩu Ũhana ũũ. Wĩna mũndũ wa keyboard. Ndiatigĩte wĩna mũndũ wa kĩndũ gĩtagwo percussions. Well done. Thank you My very brother, much. you have done very well. Thank you ndakenonani. Yes. Tukigeithia andũ igana ona harĩa nĩgetha tũkũrekereria. Na Andũ- iratu na andũ by the way, igana ona. goja kidogo. Hold your horses. Ona iratu ena cia jeshi. Iratu cia jeshi na kabubuto karĩa kega. Yani mwanake ũcio. Ndũkũnyitithia we. Uga cia jeshi manjeterere. Tamonia ha na guoko gwake gũtikarĩte ũru. Nĩ kũhoreru. Nĩ mũndũ mũhoreru ũguo. Ona wakĩmũrora ũguo nĩ ona nginya ũrĩa akĩhana ti mũndũ ũikarĩte ũru na njuĩrĩ nĩ agĩthondekete rĩu athiĩ. Na by the way mũthuri ũyũ nĩ andũ arĩa mahoragĩra itũra rĩ harĩa rĩtagwo Mirema Drive, Lumumba Drive, Safari Park ũguo. Mimi. We ũnjĩrĩga hĩndĩ ĩyo. Ndakire na ngĩthama. Haiya wĩka Makis. Yes, aca. Tika Makis ndũranyita. Ndanyita. Ndũranyita. Nditire tene. Kĩrĩa kĩratũma wone andũ magĩkena ũguo rĩ tondũ he mũndũ ũngĩ wa itũra rĩu ndĩragweta. Na ngwĩciria ndũĩ mĩkora nĩ menyanaga kidogo ĩkiuma na ĩkĩingĩra. Mĩkora no mĩkora. Ũguo geithania harĩa David. Ũnjĩre geithia andũ aigana ũna. Andũ aigana ũna ndamũgeithia. Horrible geithia andũ one by one. Okay, one by one. One by one. Kenya begeithia my mom. Arĩ itũra rĩa engineer kũrĩa Nyandarua. Yes. Na mũthee nĩwe wĩtagwo Joseph Ngugi.
na geithia ma sister makwa me haha Kasarani police station otukunyitwo manyitĩtwo me wĩra hau ndĩmageithie brother yakwa haria Zimmerman ndĩgeithie niĩ geithia mũtumia wakwa Germany geithie mũndũ wĩtagwo Triza Kimani onake Germany yes aca tia gũtwara andũ matarĩ na visa waikare gũkũ tia kuoya andũ gĩtwara mũrĩmo Triza gũkũ nake ndamũgeithia makĩria mũno alright mena kairĩtu getagwo Kiana na kahĩ getagwo Jay yes very good twakena kinye hau acio ngĩ nĩtũkũgeithania gũkũ bara-inĩ nengera ũcio mwanake nake akiuge kaũndũ na ũrĩa ũngĩ wa keyboard gĩkei mũndũ nye wĩra no kwĩ na mũtikahena namba okũgeithania uge we hũraga kĩ mũndũ ũcio nĩ ũyũ ndengio muno Jeff wakare nĩ ũndũ wa gũtwĩta gũkũ niĩ njĩtagwo Ndambo wa Mũtonyi Njoroge wa Matu gwitũ nĩ kũrĩa Gatũndũ ngũgeithia atumia othe a itũra rĩa gwitũ rĩa wa Mwangi marũgamĩrĩre mami tondũ ndarĩ ho na athuri othe nao marũgamĩrĩre mũthe ũrĩa wa Mwangi Gatũndũ ya mũhuro na ngĩcoke ngĩgeithie athoni akwa marĩ o kũu nĩ thayũ ngera muthuri ona nake ageithania kuhariria haha ona urarumia keyboard kurumia yes ndiye njitagwo Ndirango na nyumete Nyahururu kuria kwiheho piu niguo wena okugeithia u njira kugeithia my mom ekora Nyahururu geithie my brother ekoria Molo geithie my sister ena Ikuru geithie some of my classmates former classmates name kuochaga agitwathoma nao handu hetagwo Laikipia High School hetagwo Campus of Love alright twacokia ngatho muno thank you muno waikaro hau nigetha oneke hau wa Irango no akwira ukena guku salimiana hapo kwĩrota Jeff kwĩra dina uruku atia dina kauru tikwi tikwi ni kwega no ta tene tikwi no ta tene kuboreru kuborera andu no maravurwa kindu au no njirire geitharia na mbere rito ria ku haria njitagwo Tedman witũ nĩ kũrĩa Kirinyaga ona wa Gĩcũgũ ngeithia ciari akwa family yakwa yothe tondũ nĩ nene ikimagweta na marĩtwa macambiki yothe jesi yothe harĩa arũma andũ azima manĩjo ya cio gĩtigĩra no kũhũrwo ingĩhũrwo andũ anduthi kwanza tondũ ndamenya manjetereire hau acio ingĩ akũgeithia nĩ gĩate ngeithia mũtumia wakwa na kana gakwa getagwo Nyambura thank you ndĩmere karibuni sana Inoro asante we andũ marenda kũgũrĩra kĩmwe mahe namba marenda gũkũgũrĩra kĩmwe mahe mũgeforire microphone andũ acio maretia namba nĩ ndĩmoĩ namba ĩno nĩ ya gũtũma mbeca peke yake na ti ya hai Abana kwa andũ makwĩraga hai ndanakwĩra no arenda uge hai tu akũria how are you doing ũmwĩra fine ũmũria who are you akũria twarĩ mwe wiki igĩrĩ aikaikarange akwĩre hai andũ acio matikoe namba yakwa andũ aya maratũma kanyamũ no ndĩrenda kũnengera thagathagai mĩhuko yanyu nĩ ihinda rĩa kũhotha 0715 700 414 700-414. Yes. Bas, thank you very much. Acio muno muno ndora me kujitira kawira here and there. Yes. Tuhure biashara. Kamoko nĩ performaga kũndũ kũingĩ mohiki ũthoni ũngĩkorwo mama nĩ agũtigĩte na no wende ũreherwo energy ũnĩ arehaga energy. Ngoga kũhagũrania mĩciĩ ene. Ũguo wako wĩna kawĩra no kũmwĩtĩra ũguo nĩtwacokia ngatho mũno. God bless you na mũgeithĩrie. Wĩna ndũrenda kuongerera? Itarariganirwo tondũ ndĩrainoka mũciĩ so no ndikorigana na my wife harĩa Zimmerman ndamenya ndaririkana ndamenya ndaga kuga ũguo ũkũrara nja ta rori thengi mũno karibu sana andũ acio ahaĩ mũtikahũrĩre kamoko ndarenda maũndũ manyu bas ũguo nani amefika Timona nĩokire ũka arĩa meho nĩho tũkũhũra nao acio angĩ matokĩte rĩ achana na wao Bas, karibu sana, tumana Devi Kamoko, riu tuguthie imwe kwa imwe, twacokia ngatho. Na ina wega muno nginya Timona neuga muthuri ucio ari sawa. Safi. James Wago kana wangu. Hiyo energy ni sawa. Virginia Kagoya bona na cheka sasa. Admiro Kingori wa Magumu ni mwatu maciothe. Brian Mtetezi, thank you. Louis na mundu etagwo Admiro Kingori na hatikire undu ungi riu ni guthie sana hau waria kavora na magicokia ngatho Jeff Kuria wetue mundu Joy Kamuthithi nitwa ketheka muno kuma Gicugu abai nitukethekete biu bas
ithi mutire sawa mundu wa besi haha acio angi matirakionekana ni kugucio aya Tony Jack Jeff ni lazima geithine cia mwathani wa geithio geithika Timo na tena kabisa aingie mire wathika tumefikiwa sasa ni guthie riu Flozi Wairimo Savashi nome na mundu wi haha wetagwo DVN Gashomo na mundu wetagwo Simon Muguno Gathero wa Gathenge thank you na mundu wi haha wetagwo Sakata Mso atengenete ta sele Baharin twekuo muno aya ni aria makiri kuo mathaini maya thanks dia kamoko ako juu sana ni Shebesh Ruby Justus thayo mwalimu Muigai wa Mwagisi Pili kamoko mama county Jerry arauga ekuo sana na hatikiri udungi Wairisho Hotel wa Canopy geithika sana na tukirute wira ucio oria tugukienda bas twinao guku twende basi tarumia tuigwe twende kazi ogwa ate kwa heri kayota kere goodbye okejere digona wega tene murathie gwiko iki kana nela ni wanke gwire no do waire kosito nawe ore tie nawe tore mosie mogumbo ine na itikirabu Ajividane igare nawe tokiuga totiga tigana okeruta bete okejekera etwekesa enia wendo udhakeje sonoka nekojekera mapinduzi ukarorera thirikari muthenya riwa rikiratha walalo Watuire dutura karimo kedoria kare kine kemwe okegia gogacera noge okedoria jera ya mapenzi okeajerire Davito noreketie guthira sama tigiateire kahinda gakwa onani ningie cariirio ngi Kaikitio ndo munene maingi manene ona cio mwandanire nake onake kwenda kindu kiega ndigatiga kumaka ni wendo waku wacegago wendo waku ni ta ruhuho rutaga mĩena yothe watuire ndutura karimũ kendoria kĩarĩ kine kĩmwe ukegia gogacera noge ukedoria jera ya mapenzi ukiajerire Davito noreketie guthira sama tigiateire kahinda gakwa onanie ningecariirio ngi jigaga pisa cito nawe muhuko uria jigaga pesa onarega kuririkana wangu aroni diraende tate deire nera to duka yendera kereria doma gidene cia jasia marigo kuria doma te hakekaga na matageire kwoko diraewe wako wangoro ni maihuraga na ndere nawe sarike no cia hungumania oire gwakaga maguta na no muakaga kuria
Irae akwa wangoro ni mai hura gana dere. Ide kana iria sito nawe sarike no sia hungumania. Wige ko akaga maguta na heno mu akaga. Niende tideke aiya eko wade agirido mageka ba Davito na ere udire kaba niende tideke iye yada gosia kura igedo na mama eda mo Davito na endio iki moike onere ile yada wasia kuna igedo na mama eda va Davito na endio iki moike onere mama ke vairi bone tikira kana ne vare gatoke ikida niona we kuona gere hakuhe walalo mama ke vairi bone tikira kana ne vare gatoke ikida niona we kuona gere hakuhe tikira kana ni vare gatoke ikithanio nawe kuonagire hakuhi vari age kamakorereirwo matari meka no tini mborogu kana manie ni ndarega vari age kamakorereirwo matari meka no tini mborogu kana manie ni ndarega walalo ndire ndutulere akarimwe tukagirwo kiarikine kimwe na ndinuke ni kwaga gwicurania ndire ndutulere akarimwe tukagirwo kiarikine kimwe na ndinuke ni kwaga gwicurania andure keigo kiria kia mboga keigago ndunyu o muguri uri kuoka no agure na muguri ti theru andure keigo kiria kia mboga keigago ndunyu o muguri uri kuoka no agure na muguri ti theru
goita maithori ona ngĩthiĩ na nguo cia ithandũkũ ndathiĩ gwetha wendo tarĩ na kĩgio nĩkũremwo nĩ gũkwĩra umio thiĩ tondũ ndona nina ngũgerekero kana ndĩhite ndie maitũ akĩrĩra kana ndĩhite ndie maitũ akĩrĩra Kiokoheka ijuragie mami wathireko gaconoka ngaga wa gũciarĩria tũgakoma naye woka kĩroko ũkĩnugaga tũnyuaga kairacĩ ũkĩnugaga tũnyuaga kairacĩ koima koheta Sahatio hikana nenyire motega Dore thithio na gũkua nĩ ũrĩaga Dore thithio na gũkua nĩ ũrĩaga Kwa kare kia gũkua atamenyete kũnjĩta baba mama nĩ mũndũ atheka gũkĩrĩrwo mama nĩ mũndũ atheka gũkĩrĩrwo Etagwo Timo Namboro Linti Love Share Gerard Jao Gashengo Boirore na Simon Moguno Mwetaga Sam Kilodia. Thank you for Sam Ohareore na David ya Gashomo Wairi Mugaideka Guruneti ya salimike sana. Mwetago Timo Namboro Ota meri de tienda tiaga koanda Goyanga itondo newe monyuki Mari mamo de nye irwa dikarike Kadika nage akodiri diokoro Tagadi maga kwa tikana hoe Totora nie kinya ende ya mwiso Totora nie kinya ende ya mwiso Huyo atago Timo Namboro Sharon mtoto wa mama Kenya Amolaika Jeff Mudhurisho. Oh yes. Gerard Jao. Brayo mtetezi. Hapo sawa. Guruneti. Usisahau Guruneti.
kendo wakwa Jarubeta Saini saini ya jarana Sweetie Bondi Nengwendete kendo wakwa Timo Namboro Agũcarĩire mwana ũyũ waku na mwanake ũrĩa agũcarĩire mwana ũyũ waku Jarubeta Saini saini ya jarana Sweetie Bondi Nengwendete kendo wakwa Jarubeta Saini saini ya jarana Sweetie Bondi Nengwendete kendo wakwa Monica wa JB salimika sana na Ian JB, asante. Oga iwe nĩ igairia Ngai ndĩrakũkwĩra ũmwone gweta maitũ cũcũ nĩ indikĩta na wendo niĩ ngũrutĩire nĩ indikĩta na wendo niĩ ngũrutĩire Jarubeta Saini saini ya jarana Sweetie Bondi Nengwendete kendo wakwa Jarubeta Saini saini ya jarana Sweetie Bondi Nengwendete kendo wakwa Julius KW salimika sana. Ogwa Jugushi mtoka Nax Joha tuko Ona teitarĩ mũiganu tũikarage ũcũyũ witũ twendanĩte ũcũyũ witũ ndũkae kũgana majimbo ũcũyũ witũ ndũkae kũgana majimbo Jarubeta saini saini ya jarana Sweetie Bondi nengwendete kendo wakwa Jarubeta saini saini ya jarana Sweetie Bondi nengwendete kendo wakwa Sokeria mwana kesio, tegela mone. Sago sokeria mwana kesio. Jarubeta Saini saini ya jarana Sweetie Bondi Nengwendete kendo wakwa Jarubeta Saini saini ya jarana Sweetie Bondi Nengwendete kendo wakwa salimikeni sana. Salome asalimike. Kĩrĩa ngũigagĩra na ngoro niĩ ndikĩneonge nĩguo ndũkanjagĩre bata ngacengia ondacorete tuo gwitũ nĩguo aciari aku matikarehe kĩongo kĩũru nĩguo aciari aku matikarehe kĩongo kĩũru Jarubeta saini saini ya jarana Sweetie Bondi Nengwendete kendo wakwa Jarubeta saini saini ya jarana Sweetie Bondi Nengwendete kendo wakwa Jarubeta Jarubeta Ay, Juárez. Tusalimia wale wako sawa. Energy ya Msai iko sawa. Uko sawa. Sikiza gitaa.
Wewe sumu, mara wewe sumu. Walalo. Yoga. Walalo. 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 Orajera, nariega dono wako todiera todiga nanugubi kuhe wako. Oye kagere, ame butanya ni ari mwega no kimenya ari mami monini. Noe sumu. Noe huyu ni muthigani. Noe sumu. Noe huyu ni muthigani. Shebesh wa kule Moya, salimika sana. Shebesh. Orajera, tuile baba tuthie Mombasa tukare maisha na mbeca iria tuire muiyaga tuketania uthi kwanyu nie nguthie ku kana nikore baba njetereire na rojo. Noe sumu. Noe huyu ni muthigani. Noe sumu. Noe huyu ni muthigani. Wewe sumu, wewe ni sumu baya sana, sumu. Gotangi sono kera kiuga. Gotanginga, andie kijera ni unyedai no kimenyaga. Ega wari mami munini. Noe sumu. Noe huyu ni muthigani. Noe sumu. Noe huyu ni muthigani. Aruguru wa Saiso mena Saiso wake wasalimike sana. Inoro Friday Movie Night. Etagwo Timo Namburu. Sikiza gita. Oganireku kokago sero kera baba nenda twire. Kathono gakwa kingero. Baba tarekuo ikaga na kuguria kuyo kahitha sabi. Maito akwareria no mithe. Noe sumu. Noe huyu ni muthigani. Noe sumu. Noe huyu ni muthigani. Gotange sono kera kiuga. Gotanginga, andie kijera ni unyedai no kimenyaga. Ega wari mami munini. Noe sumu. Noe huyu ni muthigani. Noe sumu. Oka. Noe huyu ni Rose mwana kagema. Inyona bea ni menyete. Rabore narua akabe koke utana sine kwere. Urore kana ona mwene. Noe sumu. Noe huyu ni muthigani. Noe sumu. Noe huyu ni muthigani. Etagwo Timo Namburu. Yoga.
ona mangetura mindira maniuru ona mekere mebuto nyita ciara sone waipa murio ninaga magego bebe murio na waingihane sumu komenyagirira ta iria riko guku kanyina gakwa tothie guku kanyina gakwa tothie tothie gitu gatango kageithera ta Ogwa. anyona ndieni hana karoga kuno gathiaga royo rucini gwetha ciura kanyita kembere handu hakamerie kaigagathe ati gatega ciura nyingĩ ĩrakaigwo thĩ gĩkoiga nĩ ruya ĩgacoka rũĩ na gĩkora mũno agatindogo nayo ndume kĩnyĩra arĩinũkia kĩmwe na mĩnoga mĩingĩ guku kanyina gakwa tũthiĩ guku kanyina gakwa tũthiĩ tũthiĩ gwitũ gatango kageithia rata Ogwa. Etagwo Timo na Mbũrũ. Huku tũthiĩ. Twende sana. arĩ ũranjĩraga atĩ ndigana nawe atĩ kwanyu mũtikĩhikaga kwangĩa atĩ we nawe mũkĩhotana nake thabaci kwahoitio nekagwo Ndithemba gwitũ tondũ cionekagwo Ndithemba mũtũgota nũguĩnyuĩte mũng'arĩ guku kanyina gakwa tũthiĩ guku kanyina gakwa tũthiĩ tũthiĩ gwitũ gatango kageithia rata mũrĩa kwendera ndĩkĩragorwe wĩihĩire ngogoyo gatiga ndumbu ngoro nayo ĩrĩaga kĩrĩ kwenda ĩgĩtĩkĩra ndunyũkithio rũnyondo na niĩ ndirĩ mũndũ ũrũme kaĩ andute kanua nyama hihe ngorono guku kanyina gakwa tũthiĩ guku kanyina gakwa tũthiĩ tũthiĩ gwitũ gatango kageithia rata na nyumba ũrĩtwo ngurunĩti wanahũrĩra thimũ njũke wĩra-inĩ na 11 nĩgetha tũinũkanie ondaingĩra obici yaku nayo koima ũkaingĩra obici ya mũndoci waku ndaigua mũgĩtheka ta muona nyama ikwĩra yukohana nyumba ũrĩtwo ngurunĩti
neti kwandĩkwo wandĩkĩtwoka na nĩ kũhika nĩkwandiganĩrwo nĩ wenda ũyũ mũgacu nginyaga thaa thita cio tukũĩ mũrĩu wetereire nyũmba ndarage mĩtĩrĩro thĩana caigathekerera ikoma mbaru ikohana nyũmba ĩhũrĩtwo nguru neti ti vendo rena keha yeta koria kajera keja komwene igai iwana nyumba horetwo nguru neti tekete mundu agikona ake mwega kumujaga cura miriani la maikama uikitie ndona ruyu tegethama ukajita kiura kiigana mauti Kenya ukaota maita mewe koimai ukana nyumba horetwo nguru neti kwandĩkwo wandĩkĩtwoka na nĩ kũhika nĩkwandiganĩrwo nĩ wenda ũyũ mũgacu nginyaga thaa thita cio tukũĩ mũrĩu wetereire nyũmba ndarage mĩtĩrĩro mbĩana caigathekerera ikoma mbaru tukohana nyũmba ĩhũrĩtwo nguru neti ĩtĩkĩtie mũndũ agĩkona ake mwega kumunyaga cũra miriani na maikama ũikĩtie ndona rũyũ tegethama ũkanyita kĩũra kĩigana mauti Kenya ũkaota maita merĩ we puwe ikoima ũkahana nyũmba ĩhũrĩtwo nguru neti no mũraina ndĩrona o ũguo ũigĩte TV yaku ndũkagarũre o hau ũririkana wanjĩra ũrĩa twendanĩte mwetha kamwaga thakame mwĩrĩ wothe kenda kũrũgama Tekiana one mũndũ agĩthiĩ akĩaragĩria njĩra-inĩ no ti kwenda nĩ thĩna angĩ nĩ gũkuĩrwo angĩ nĩ kũragwo na magerio maingĩ ũi kwarĩ mũthenya akimia tũthiĩte gũcera nake ikinikia wendo njume twerekeire tũgĩke ũhiki andũ wendo witũ twendanĩire cukuru tũgĩthoma kũririkana mbeca cia kũbanga ũhikia kombete wĩra-inĩ ũi arĩ mũndagĩtarĩ na nĩekwendia thubu ndagurĩti arĩ mũndagĩtarĩ na nĩekwendia thubu ndagurĩti
tũgathiĩ gũthambĩra nake igatana tũgakuo nĩ mbũti na tũgakuo ndwano tũgatege thamaki tũkiumagara nĩerire aciari ake twathiĩ na tũtigũikara akĩmera bye no mũmenye mũthindo itũkaga irigũ akĩmera bye no mũmenye mũthindo itũkaga irigũ twakinyire ribatana na tũkĩgĩra rũĩ tũthambĩre akĩng'ang'ie ũkakĩra kaire mũno nĩ kũũta akĩhũtha mbũti twerĩ tũgaikio rũĩ tuna mwendo twageririe gũtubĩra nĩguo tũhonokie mĩoyo itũ tũtanoimĩra gĩgĩtũrũmĩrĩra na tũtimenye tũtanoimĩra gĩgĩtũrũmĩrĩra na tũtimenye maita merĩ akĩgeria kũngaĩra ndimona ndakwa ũinda gũtigana ũ tonoguo ngĩũra maitho ndarikana wanjĩre na nda yakwa ndageririe ndumĩre ndĩwe na kĩng'ang'i kaba kĩnjũrage kĩgũthwo nĩ gĩkumbũ gĩa thakame yake kĩiyũra mwĩrĩ irari cia ngĩmu nĩcio ciahonokirie na niĩ nĩgĩakuire gũtũranĩra gakinya rĩtondũ ndikamona rĩngĩ ũiwa njĩra wethire mwĩrĩ wake rũgongo kinya kĩanda ũyũ kũndũ akagera gĩturia ndukĩrĩraga ngĩria Ngai Baba kĩrunya nĩkĩ rĩkororeka embenjia rĩreka na thakame yakwa kĩrigwo nĩ nyinũke kana ndĩikie rũĩ ngue ndĩmũkinyĩre ngoro ĩkua nguo ciake iratũ na kamithi ngĩcinũkia mũciĩ aciari rĩrĩa monire ndetwo nĩ andũ erĩ tũkĩrĩraga twĩkĩga itũũra rĩothe Wanjĩra wakwa ũyũ ikio ndĩmũrarĩrie twĩkĩga itũũra rĩothe Wanjĩra wakwa ũyũ ikio ndĩmũrarĩrie aciari boya Wanjĩra ndamũthaitha mũhorerie ngoro andũ gĩkuũ nĩ ciro tacokagia kiro nĩ kwenda kwa Ngai inyuĩ arata kwaĩ mũkaga kũmukubwa mwaka hũi cia Wanjĩra tũmũririkanage Wanjĩra wanjũrĩire na tikwenda nawe Ngai Baba ũige Wanjĩra hega na tũkonana nawe Ngai Baba ũige Wanjĩra hega na tũkonana Haya, etagwo yani akuire narĩo Gadhara Daniel, asante sana. Kiarie Patrick, Helen Mutei, Brian Mtetezi, haya John Karuch, Miriam Wamboi, Nyokafi Eve. Hapo sasa kiheo gĩtikũraga etagwo Timo Namboro. Hapo yoi Gadhara unachoma sana. Miriam Wamboi,
Gũtige kũmamenyithia ndeto citũ twĩnawe. Gwatiganĩrĩire ndaria atĩ ndũkatiga, na rĩu nĩgĩcũhĩũra ndutĩra atĩ tũtigane. Ndũkakone mbere ya andũ makenaga, gũtige kũmamenyithia ndeto citũ twĩnawe. Oh yeah. Oh yeah. Yeah, go. Tukagana nawe kwaheri na wenda waku ona rĩ mũrĩ atĩa no ndiatiga kũmaka nĩ ũrĩa we ũnyonetie. Kwaheri na wenda waku ona rĩ mũrĩ atĩa no ndiatiga kũmaka nĩ ũrĩa we ũnyonetie. Harĩa bakĩathirĩra ingĩenda gũtua ta biruta ya thigara kana igatwarĩte hago harĩa bakĩathirĩra. Ingĩenda gũtua ta biruta ya thigara kana igatwarĩte hago harĩa bakĩathirĩra. Ũra ndutĩra atĩ tũtigane. Ndũkakone mbere ya andũ makenaga, gũtige kũmamenyithia ndeto citũ twĩnawe. Kwaheri na wenda waku ona rĩ mũrĩ atĩa no ndiatiga kũmaka nĩ ũrĩa we ũnyonetie. Kwaheri na wenda waku ona rĩ mũrĩ atĩa no ndiatiga kũmaka nĩ ũrĩa we ũnyonetie. Yay! Juu zaidi. Kurunati. Ndĩrĩ ndĩmbia wendo nyuma ikuĩ na wona ciathira ũkoiga nĩ ũgũthiĩ kuona ciani. Mũico wa mweri ũgĩkinya ũkaga tene nĩgetha kĩnyita mbia tũkagayana nawe. Innocent Waduthi wa Japine na Miriam Wambui. Kwaheri na wenda waku ona rĩ mũrĩ atĩa no ndiatiga kũmaka nĩ ũrĩa we ũnyonetie. Kwaheri na wenda waku ona rĩ mũrĩ atĩa no ndiatiga kũmaka nĩ ũrĩa we ũnyonetie. Aiya! Ingĩenda gũtua ta biruta ya thigara kana igatwarĩte hago harĩa bakĩathirĩra. Ingĩenda gũtua ta biruta ya thigara kana igatwarĩte hago harĩa bakĩathirĩra. Ingĩenda gũtua ta biruta ya thigara kana igatwarĩte hago harĩa bakĩathirĩra. Ingĩenda gũtua ta biruta ya thigara kana igatwarĩte hago harĩa bakĩathirĩra. Wini Wanjiru wa JB ekũrĩa United States of America. Haya basi. Kwaheri na wenda waku ona rĩ mũrĩ atĩa no ndiatiga kũmaka nĩ ũrĩa we ũnyonetie. Kwaheri na wenda waku ona rĩ mũrĩ atĩa no ndiatiga kũmaka nĩ ũrĩa we ũnyonetie. Watching from Starehe Buchare, asante. Hapo sawa. Tukirekereria. Twatigia ndagĩka ingĩ 10. 10 more minutes. Etagwo Timo na Mboro.
hapo. Tukatike na Jefu, tukatike na Jefu Wainoro, tukatike na Nyox Ohariari, tukatike na Nyox. Wewe. Eva. Kendo wakwa ngukomai aguru mukangita na wini thekio kaine kopa mundu tae waithirai ngwendete kinya nduni moi waithirai ngwendete kinya nduni moi Kendo wakwa waithirai akamene ditu kuri mai tando kura tigira thoguo niki kiuru ndumwire ndimono guthukitie kiongo ndumwire ndimono guthukitie kiongo Koriga gaithero ngaigwa uru ngamaga mwadari nikana emutana gakirai aria gugakiari njuke kwanyu ngakirai aria kuri kiari njuke kwanyu Masoswa kamuthaithe thoguoya nigegukura nundu wakwa ngai igire tuikarage heri kweri kirumi matigeirwo ni handamu nawa kirumi matigeirwo ni handamu nawa Oga kabisa Kuria na keko nywara dari koriga gaithero ngaigwa uru kamaga emwadari rikana emutana ngakirai aria kuri kiari njuke kwanyu ngakirai aria kuri kiari njuke kwanyu Oga Tumona Moro Twina Jefu tumenyei riria tuguthie nawe gwitu nĩnjũĩ nĩonaga kaingĩ nũrati tũkokĩrigwo ikai niĩ ndĩciragia tea waithĩra andũ gwetio kĩere kĩa njĩra-inĩ wenda nĩgũtũma cũcũ akamũthaithe no guoya nĩegũkũhũra nĩũndũ wakwa nĩ Ngai igire tũikarage heri kweri tĩrumi matigeirwo nĩ handamu nawa tĩrumi matigeirwo nĩ handamu nawa Oga tukimalizia sasa ya mwisho sasa
mwisho sasa. Hapo sasa iko kitu Adanse. Yego. Adanse. Todo nera miro, oge kamada bota ene makoruta, oge ego tarane wagire kerabi, oge kamada bota ene makoruta, oge ego tarane wagire kerabi, orelo wado ata ore na muhare niki, wakona uteaga mwene, orelo wado ata ore na muhare niki, wakona uteaga mwene. Oge sokari badita tingo ingo kegu, etoi maise ke bomira donge gira, itagia muena na muena goga tukaiwa, egatoa neko arago sorania, etago siria iri manore araramia movi, awingire negada ke huruke, etago siria iri manore araramia movi, awingire negada ke huruke, wa, oredo wado ore na muhare neke wakona uteaga wa mwene oredo wado ore na muhare neke wakona uteaga wa mwene ewa Wamatei Mato Makjoji Arine mwena ndere basi kengeya Edira bureke ke menyano Arege sungi kia venda vito nawe Ogitora turo endo kikira mauti Arege sungi kia venda vito nawe Ogitora turo endo kikira mauti Oredo wado ata yore na muhare nike Wakuona uteaga wa mwene Oredo wado ata yore na muhare nike Wakona uteaga wa mwene Apuraita kakeigira mahuti suti Eke sabi motoka doge ruruma Dakwendete na wendo warekia gukura Anaitumbe kwale kire ripea Ndakwendete na wendo warekia gukwa Anaitumbe kwale kire ripea Orenda watho wata yore na muhare niki Wakona uteaga wa mwene Orenda watho wata yore na muhare niki Wakona uteaga wa Jebu edho Ane, ena kiondo Weno ambio Ena kiondo Yoga Gagotoma kwini jeni akorereria Ena muraya matire nyanga ndoreka Aithikiri kata ene andwere Karibu na watatu ni wa mweringererio Aithikiri kata ene andwere Karibu na watatu ni wa mweringererio Orenda watho wata yore na muhare miki Wakona uteaga wa mwene Orenda watho wata yore na muhare miki Wakona Hapo
Buaka ye. Aha. Thank you very much. Ucio tumwitaga Timo Naboro. Asante sana. Geithia andu haria, na nitwacokia ngatho. Niwe mugeithie muno ni mundu uretwo reke nguthomere haha. Ni wageithio ni mundu witagwo my name is Man Jeremy. Ajira ngugeithie sana. Jeremy ni ndageithika. Hari ungi wi haha wanjira ni akuwi. Aha. Ajire tagwo Afande Edingaroya Umoja 1. Afande Edingaroya. Arauga Umoja 1. Agaigwo geithio sana. Sawa. Hari ungi uretwo Julius Kihoro wa Home arauga Timo Naboro is my great friend. Exactly. Waturaritie na keira. No arajetie namba na najuri horo wa M-Pesa ni riku. No yo mwire no yo. No yo. Bas. Karibu sana. Geithia andu igana. Koguo geithika inyuothe eroreria Inoro FM. Andu aria manjui kuria guothe turutanitie na arata. Haria tukinyanitie. Tawe Jeff ugiuka guku waiganaga uu. Na riu njigana uu. Riu ni ona wigana uu. Riu no uranjira ati habari yako. Karibu sana. Ndakena ni gukuona. No nyende kugeithia andu arata riu aria umwe. Ndageithia hau kimurutio. Njamba itagwo wa Kenya. Rio kuria Rware. Hari muthuri ungi witagwo wa Mario. Mwendia wa migunda Nyeri. Hari muthuri ungi witagwo engineer Macharia. Na mutumia wakwa na ciana ciakwa. Na cucu wao. Hari Onyahururu. Andu arata akwa all my fans. Ndamwira murumagirire mugithi wa Inoro. Na ni njui gwiciria ngahena kamufa ni tuguthie na guku barabara uguo ni turabanga bas exactly mahe namba kuri mundu ungienda gukwariria gukuheka wira mundu ungienda kunjita wira ni ndu wa kurigana uguo turevira ha tutirevira ni twiviraga Jeff ni uyu uguo ni njui ni 0722 36 93 21 no jokere oringi 0722 36 9321. Thank you. Asantini. Twacokia ngatho muno Timo Naboro na wagithio wega. Nengera mwanake uria wi haria geithanie riu eno twakuohora na wagicoka kuria kwanyu Gatanga ugeithanie. Asante sana. Mundu wa kuria Naivasha. Yes. Kwerota. Utie na uru. Geithania. Ni nyamba geithanie ku Naivasha. Geithie mom na dad. Brothers na sisters yakwa. Othe magaithike. Na geithie family yakwa kura mwena wa Kasarani. Othe maigue me muci. Bas, twacokia ngatho muno. Ona inyue we ugire witagwo? Maina wa base, we na witagwo? Maina wa solo, we na witagwo? Haya, Maina na kiario arithimu ugo twacokia magaithanie aria mategugukite ke magaithie riu andu aria mete kugeithitie we ni we na thimu ndugakirute thimu ringi Thegi muno Jeff ni undu wa kanya gaka utuhete tugakorwo tugiuka guku ke tuge ni tukenete muno bas gwenda kugeithia uria wandutire ngita ino etagwo Maina wa Gatihi na ni kamundu kanini although ni my uncle na ningenaga muno ndu wa kiheo giki na next time tugakorwo turi hamwe. Very good. Ni mwagenie muno agikorwo ni mwahurira Timo Naboro ona mutekite tizi. God bless you. We nawe witagwo Maina? Jitagwo Maina umite ku? Nyumite hare Murang'a. Andu hetagwo Kiharu. Kiharu kuria kwa Ndindi Nyoro. We nawe no wakurutire ngita? Nie. Arutirwo ni muthee. Ni ahuraga uguo. Ona akorwo riu ndagikinyite haria nginyite. Na ngita ni yaku ino? Ino ni yakwa. Urite ngita ina goro gukira geithia ndo igana ona riu ri ningo geithithia mundu umwe ndacoka haria ndaikara thiri kada iho yandumira message ndona no ikuura ndacoka itagwo Julius Maina tothomana yo kundu haria Roosters ni ndamigeithia muno njoke geithie brother yakwa and my sister they really love this show ni meroragira muno ndimageithie muno me haria Ruiru Kimbo. Very good. When warahura solo akiwa kahura rithimu. Very good. Geithia mundu wa kwaria na thimu kabisa. Leo Salams Club no ginya urutie kimurutio no rutha icire tukugeithanio hanini turu ni de blogger ngugeithia clients yakwa magithika haria thu mari tondu ndimekagira digital marketing eni na mwathani amurathimi njikara haria Ruiru eni
Thank you very much. Twacokia ngatho na nitwagikena. Ngai mwega we mutagiri waita. Mwamukeri magongo na mandwairo. Ngai uri mbere tutingihotwo nĩ thũ. Mwene nyaga twakuhoya. Twakuhoya tukonana tuithuothe. Kuma gongu nginya kare matura. Inde o kĩhande gĩgathira. Jamba ciaita na ciaito. Bas, twarĩkia rĩu. Tucemanie muthenya wa Friday tigeno. Friday o ĩrĩa ĩngĩ. Tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Thank you kuri mundu wetagwo David Kamoko, netuma na Jimmy, netuma na mundu wetagwo mwanake uria etagwo wao. Mundu wa kiria wa Kenya, mundu wa Kenya niwe uria. Na niwe mwene badi Niwe mwene badi no hanywe. Ni arageria muno mundu wa Kenya. Thank you very much. Timo Naboro, David Kamoko, tucokie ngatho. Andu Inoro TV tucokie ngatho ni tondu wa kunyitanira na ithuĩ kuma rũciũ handire wega thaa 5. Andu Inoro FM kuma thaa 4:30. Andu a Facebook kuma tene twambĩrĩria tũrĩ andu aingĩ mũno, tũtigarĩte andu anini, tumucokerie ngatho. Silent listeners o harĩa hothe mũngĩkorwo mũrĩ, tumucokerie ngatho. Arĩa me thabarĩ-inĩ, arĩa me mũciĩ, othe tumucokerie ngatho. Twina andu angĩ metagwo technicians, hena kada etagwo Franco. Franco, asante sana ni tondu wa gutuhuragira na gututhondekagira machini wega. Cameraman othe, camera 1, camera 2, camera 3, God bless you. Kuria thutha twina kada etagwo producer Mato, tuna producer ungi wetagwo Wamatei, asanteni sana. Twina Njoro, thank you very very much ni tondu wa gutuma tabarĩra ĩno yagire na igacire makiria. Tukiinuka tuhoe Ngai aturane hamwe na ithuĩ, mugĩe na weekend njega na mwimenyerere na tuge ati igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ĩreri igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya. Hapo mambo yamechacha. Yo, mambo vipi? Mambo mseto. Watu wangu wa Nakuru mpo? Of course wapo tuvizi. Jumamosi tarehe 22 Oktoba. Tupatane Nakuru Athletics Club. Hapo sasa tuvizi. I say itakuwa ni burudani. Kama uko na kipaji uko chini ya maji ndani ya Nakuru, jitokeze kuanzia saa 8 mchana. Mseto inatua ndani ya Nakuru na wasanii kibao. Hat the band unatetemea. Nani mkami? Ohoni wangu Dance Music. Hash became Whipple. Tupatane Nax Vegas ndani ya the Nakuru Athletics Club, yani NSC. Shesheni ya Inoro TV.
shule urugo kabotana Jisoni gwedete moro vibara monene Ereshe kwa shule urugo kabotana Yarimbo tonane na yamangeta konina Menya wengai ngekwehokero hotani Mama watomire mokanire owene Ushia kwa shikeho Lero shirendere yako Hayaje Jizoni gwedete Moro vibara monene Ereshe kwa shule Urugo kabotana Jizoni gwedete Moro vibara monene Ereshe kwa shule Urugo kabotana Yario ranaya Nadia mararuana nie Guguderio Rodio kama shonoridia Nadia masharagia Waya wakwa maonine Ruwagana Babo kama humbari Jisoni gwedete Moro vibara monene Ereshe kwa shule urugo kabotana Jisoni gwedete Moro vibara monene Ereshe kwa shule urugo kabotana
And
mahinyama daimono Mario matwete Anwale ngombo Ninda hoya Fafaguka hariwe Niyendi kwenda Witanyo na jehanamu Nikafangai Tewe uhonokie Kuna rahashade Neshita hete aige Na mawaganu Magaderere aige Ingo hoya Goku herewe Tundu harewe Go watingiona Ingo donga Fafahariwe Naihanerewe Namahinyama daimono Ayoma twete Anwale ngombo Ninda hoya Fafaguka hariwe Maidori maya Takorerera Magetome Nekwenyi ya wakwa Maidori maya Fafandarera Nakehire kokenge Kena weta nyonawe Afanyingwenda Ungu herevye Undu mayanye The weekend hota Nikudonga Fafahariwe Aihanerewe Mahinyama daimono Ayoma twete Anwale ngombo Ninda hoya Fafaguka hariwe Nikudonga Fafahariwe Aihanerewe Mahinyama daimono Ayoma twete Anwale ngombo Ninda hoya Fafaguka hariwe Hallelujah, Hosanna. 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 Gai obire Adamu na akimubira Hawaii akimaiga mugoda mahenera rione nyoka na kigaye kirakara akimaigata mugoda Nusu dakagana gai na no uwe mundu athire na gwataruo Rure rumaga ruguru rurorete na itherero na ndonero hanatia taririkana inu Gai amwira ketha thinae andu makimonyororia ugu agikinyoro otaure ritwae andu makiaga gwitikia Nusu dakagana gai na no uwe mundu athire na gwataruo Rure rumaga ruguru rurorete na itherero na ndonero hanatia Nuhu arikia thina yamathaithire maigire oi makimutheka oigire irima nĩ nene ona mĩtĩ nĩ mĩraihu cia kwĩhonokia nacio Nusu dakagana gai na no uwe mundu athire na gwataruo Rure rumaga ruguru
ati Ngai niwe mobithe na iguru na nowe mobi wao makigirwo ni ugi tore waikiririo hawai ni nyoka mugunda-ine Lucio thakaga na Ngai na nowe mundu athire na gwataruo ruria rumaga ruguru rurorete na itherero na nduneruhana atia na Ngai na nowe mundu athire na gwataruo ruria rumaga ruguru rurorete na itherero na nduneruhana atia Ngai ombire Adamu na akimubira Hawai akimaiga mugunda mahenererio ni nyoka na kigagikira karaya akimaigata mugunda Lucio thakaga na Ngai na nowe mundu athire na gwataruo ruria rumaga ruguru rurorete na itherero na nduneruhana atia Lucio thakaga na Ngai na nowe mundu athire Nani kama wewe nakuinua Mungu wangu leo nani kama wewe nakupenda nani kama wewe nakuinua Mungu wangu leo nani kama wewe nakupenda nani kama wewe meza yote kwa mayatima, nani wengine kama wewe, nakupenda, sina mwingine kando yako, ninakushukuru
Baba, nakuinamia wewe unastahili. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna fariji kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna duniani, mbinguni na chini Baba, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Nasema nani kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Amina, amina milele. Amina, amina milele. Amina, amina, nasema amina milele. Amina, amina, amina milele. Amina, amina, amina milele. Cassette on the beat. Shikara na shikukinyera, dore maheni nani
gikombe giki kia maithori kibere itu Mwathani turahoya turirikane niyoya turahoya turirikane Ire witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa endete nĩwĩkagwo gũkũ thĩ tũrĩa wĩkagwo igũrũ twĩũmũthĩ irio cia kũigana na twaremeia maitũ tũraithuĩ tũhanagĩra tũgatũtware magerio-inĩ na tũhonokagie ũthii-inĩ tũthamaki-inĩ waku na hinya ona kũhotwo tene na tene ameni twĩhĩtia Mwathani tweremeia maitũ tũririkane bũrũri witũ Ngai nĩgũkĩrĩte ihũru ona kĩng'ũko Mwathani tũrahoya tũririkane honia bũrũri witũ tũririkane Ire witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa endete nĩwĩkagwo gũkũ thĩ tũrĩa wĩkagwo igũrũ twĩũmũthĩ irio cia kũigana na twaremeia maitũ tũraithuĩ tũhanagĩra tũgatũtware magerio-inĩ na tũhonokagie ũthii-inĩ tũthamaki-inĩ waku na hinya ona kũhotwo tene na tene ameni Nĩtwakuhoya mũthamaki wa Isiraeli tũiguĩre tha kĩgongona kĩa ma tũgatũtwara magerio-inĩ Jehova honokia bũrũri witũ nĩtwakuhoya mũthamaki tũiguĩre tha Jehova Ngai rimama mũcekererererere rimakayarina Jehova tũiguĩre tha ririkana mĩciĩ itũ ona biacara citũ ikirĩte ihoru we nĩwe mwĩhoko witũ Mwathani twakuhoya ndũgatũtige Mwathani tũrahoya tũririkane nĩhoya tũrahoya tũririkane Ire witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa endete nĩwĩkagwo gũkũ thĩ tũrĩa wĩkagwo igũrũ twĩũmũthĩ irio cia kũigana na twaremeia maitũ tũraithuĩ tũhanagĩra tũgatũtware magerio-inĩ na tũhonokagie ũthii-inĩ tũthamaki-inĩ waku na hinya ona kũhotwo tene na tene ameni Mwathani tũrahoya tũririkane nĩhoya tũrahoya tũririkane twerererie mĩrimũ ĩno ĩtarahonwo Ngai nĩtwakũhoya tũririkane Ire witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa endete nĩwĩkagwo gũkũ thĩ tũrĩa wĩkagwo igũrũ twĩũmũthĩ irio cia kũigana na twaremeia maitũ tũraithuĩ tũhanagĩra tũgatũtware Mũtuma wekora na thukuru atwarĩtwo nĩ mũciari tondũ nĩ waigana Kĩrathi kĩa Ngai nĩ gwĩkora wĩkoraga hatarĩ ihinda rĩa gwĩthurĩra maũndũ-inĩ marĩa mũratawe ũragerera menyaga wĩ kĩrathi kĩa Ngai Kĩrathi kĩa Ngai ti gwĩtwara wĩtwaraga nĩ Ngai ũgũtwaraga kũrute maũndũ-inĩ marĩa mũratawe ũragerera menyaga wĩ kĩrathi kĩa Ngai Kĩrathi kĩa Ngai ti gwĩtwara wĩtwaraga nĩ Ngai ũgũtwaraga kũrute Kĩrathi kĩa Ngai mwarimũ wakĩo no Ngai na gĩtirĩ ndĩgĩtĩragwo wĩra ũrĩa wothe akũheaga no nginya ũrĩkie no nginya ũrĩtũke kĩgeranio maũndũ-inĩ marĩa mũratawe ũragerera menyaga wĩ kĩrathi kĩa Ngai Kĩrathi kĩa Ngai ti gwĩtwara wĩtwaraga nĩ Ngai ũgũtwaraga kũrute maũndũ-inĩ marĩa mũratawe ũragerera menyaga wĩ kĩrathi kĩa Ngai Kĩrathi kĩa Ngai ti gwĩtwara wĩtwaraga
iria ngũrute ũhoro wa mbara iria ciũkaga mũtũrĩre-inĩ kũhotana nĩ kũbataranagia ũgĩ mũingĩ tokoro waku kukuria mũthiro kaonwo karanĩrĩ nguraro karanĩrĩ mĩnoga hĩndĩ ĩrĩa yothe ũkahoyaga Ngai agũteithie karanĩrĩ nguraro karanĩrĩ mĩnoga hĩndĩ ĩrĩa yothe ũkahoyaga Ngai agũteithie kũrĩ mbarerwo wagwo na matharaita maingĩ ĩngĩ nĩ akanua na ĩngĩ meciria na ngoro-inĩ ũtanatonyerera mbara ĩyo yothe yoka wĩyũrie moimĩrĩra magagũtigwo hana atĩa karanĩrĩ nguraro karanĩrĩ mĩnoga hĩndĩ ĩrĩa yothe yoka hoyaga Ngai agũteithie karanĩrĩ nguraro karanĩrĩ mĩnoga hĩndĩ ĩrĩa yothe yoka hoyaga Ngai agũteithie mũndũ wanjĩrire nĩ wega kwaria warĩrio no ti kwaragia nginya harĩa ũtarendwo we warie ũgekora wĩtonyetie nguraro-inĩ cia tũhũ mũtitimũra no ngĩmũndũ enda gwakeherera karanĩrĩ nguraro karanĩrĩ mĩnoga hĩndĩ ĩrĩa yothe yoka hoyaga Ngai agũteithie karanĩrĩ nguraro karanĩrĩ mĩnoga hĩndĩ ĩrĩa yothe yoka hoyaga Ngai agũteithie ũngĩkahũra mũndũ mbara o agũkirĩire kana wĩigua kwĩra nĩ agũtigĩra Ngai wake menya ũcio akũigĩrĩra makara mahiũ mũtwe-inĩ Ngai wake nĩ egũka kwĩrĩria na mĩtũkĩ karanĩrĩ nguraro karanĩrĩ mĩnoga hĩndĩ ĩrĩa yothe yoka hoyaga Ngai agũteithie karanĩrĩ nguraro karanĩrĩ mĩnoga hĩndĩ ĩrĩa yothe yoka hoyaga Ngai agũteithie akwenderi ũru matigĩre Jehova Ngai tondũ nĩwe mũrũi mbara ũrĩa wa kũgegania rũcia ciana cia Isiraeli cionirio rũkũngũ maraganirio iria-inĩ na mationwo rĩngĩ karanĩrĩ nguraro karanĩrĩ mĩnoga hĩndĩ ĩrĩa yothe yoka hoyaga Ngai agũteithie karanĩrĩ nguraro karanĩrĩ mĩnoga hĩndĩ ĩrĩa yothe yoka hoyaga Ngai agũteithie karanĩrĩ nguraro karanĩrĩ mĩnoga hĩndĩ ĩrĩa yothe yoka hoyaga Ngai agũteithie karanĩrĩ nguraro karanĩrĩ mĩnoga
jina lako Yesu waponye. Una ubaguzi wote ni sawa kwako, umetuita Yesu tupone. Hakika wewe ni mwema, tumeuona Baba mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu, na umetutoa mbali kweli, ukatushika mkono mahali uliona pekee.
utagĩhota gwĩka nĩ ihinda rĩrĩkũ Ngai ũtakĩruta wĩra waku we ũthamakaga wĩhumbĩte ũnene na hinya gũtirĩ mũbango waku ũngĩhota kũgirĩrĩrio
gutondoira gwake no wamuthirire Daudi kamwana karoru gakioraga Goliathu anoria wetetwo thato kemurathima na ciana ukionia nduriri gutiri undu kuremaga we nowe wombire maindo kigayo tuko muthenya na gutire umwe wacio igwikagirira miaka yawera wendo nene utugi uthiku na njira ciaku unorathimaga ndwakuna riria mari toro kai kore ndo mwathani witu tangihota gwika ni ndaireko Ngai otakiruta wira waku we uthamakaga wihubite unene na hinya gutire mubango waku ungihota kugiriririo Petoro ke muikia jera Kora rakagero ne arageri kudinya Oge kudike mwege sechanagia na keria kege Nigeta kamure korea doduda wafagaka Nogotana kia oe toga tagate karageri Wathani ogiokana guotheri wakwogekega kou Menyororo eke wana keiko gekeikoka Akiumana keito karageri mateku mwana Kai kore ndo mwathani witu tangihota gwika Ni ndaireko Ngai otakiruta wira waku we uthamakaga wihubite unene na hinya gutire mubango waku ungihota kugiriririo Ngai uria utoraga tene na tene na nowe mubi wa ituri ciothe cia gũkũ thĩ-ino ndoragwo nĩ inyona kano kanogerera naguo menyo waku gũtirĩ mũndũ ũngĩwĩtiria gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai we ũngĩithwo ũmenyaga mũigana wa njata na marĩtwa macio ũgatara na ũkamenya njuĩrĩ cia mĩtwe itũ ni Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩgwĩkĩrĩra mĩhaka Ngai kore ndo mwathani witu tangihota gwĩka nĩ ndaireko Ngai otakiruta wĩra waku we uthamakaga wĩhubĩte unene na hinya gũtirĩ mũbango waku ũngĩhota kũgirĩrĩrio Ngai kore ndo mwathani witu tangihota gwĩka nĩ ndaireko Ngai otakiruta wĩra waku we uthamakaga wĩhubĩte unene na hinya gũtirĩ mũbango waku ũngĩhota kũgirĩrĩrio Ngai kore ndo mwathani witu tangihota gwĩka nĩ ndaireko Ngai otakiruta wĩra waku we uthamakaga wĩhubĩte unene na hinya gũtirĩ mũbango waku ũngĩhota kũgirĩrĩrio Tukwanĩrĩra Jehova na gĩkeno Tũtungatĩre Jehova ndĩ mũkenu ngũmenyete we Jehova we wĩ Ngai we watũmbire na ithuothe tũrĩ aku wĩ mwega wĩ mwega Baba gũtirĩ Ngai ũngĩ ona kũmũhana tawe awĩkũma
Nĩke ngombo aria nyina homonete mũico wake ĩndĩ Ngai mũrori mabeũ ciake agĩtũma Jusufu akainamĩrĩrwo na kũrĩa ũkaki ũndũ nĩ mũririkano harĩ mũndũ ũkũra toro nĩ ũndũ waku gũtirama kania mbeũ yaku wĩha tĩri wanyita mari na kũjaminĩti na kũrĩa ũkaki ũndũ nĩ mũririkano harĩ mũndũ ũkũra toro nĩ ũndũ waku gũtirama kania mbeũ yaku wĩha tĩri wanyita mari na kũjaminĩti Mũrĩndekaiyũ rĩa warĩ mũmene mũno hinyaga kĩndũ mũtharaba wa kũmwamba ĩndĩ Ngai mũgarũrania maũndũ amania mbirwo na mũtharaba wake na kũrĩa ũkaki ũndũ nĩ mũririkano harĩ mũndũ ũkũra toro nĩ ũndũ waku gũtirama kania mbeũ yaku wĩha tĩri wanyita mari na kũjaminĩti na kũrĩa ũkaki ũndũ nĩ mũririkano harĩ mũndũ ũkũra toro nĩ ũndũ waku gũtirama kania mbeũ yaku wĩha tĩri wanyita mari na kũjaminĩti Esiteri kairetu kanini mũno nĩkendekire ngoro-inĩ ya mũthamaki akĩhũthĩka Wagu emwe, no nĩ thengio nĩ tondũ niĩ
Juda Gai munene Wetagwo Gai Kihoti wa mothe Wetagwo Gai munene wa ita Mutire na botika agea Yohana tawe Morothi wa Juda Gai munene Wekaga mahodo makogegania Ogaroranagia mahodo mothe Kiama warigeire ciana cia Isiraeli Ukimaruta kombo-inĩ Misiri ukimahonokia Wekaga maũndũ makũgegania dadi Ũgarũranagia maũndũ mothe Kĩama warigĩire ciana cia Isiraeli Ukimaruta kombo-inĩ Misiri ukimahonokia Wetagwo Gai Kihoti wa mothe Wetagwo Gai munene wa ita Mutire na gotikagia Yohana tawe Morothi wa Juda Gai munene Wetagwo Gai Kihoti wa mothe Wetagwo Gai munene wa ita Mutire na gotikagia Yohana tawe Morothi wa Juda Gai munene Amani afagete koraga Moridekai No Jehova Gai we okegarorania Jafiria yafangeiro konina dungata yaku Moridekai Amani akiaberoyo todowe Gai Amani afagete koraga Moridekai No Jehova Gai we okegarorania Jafiria yafangeiro koraga dungata yaku Moridekai Amani akiaberoyo todowe Gai Wetagwo Gai Kihoti wa mothe Wetagwo Gai munene wa ita Mutire na gotikagia Yohana tawe Morothi wa Juda Gai munene Wetagwo Gai Kihoti wa mothe Wetagwo Gai munene wa ita Mutire na gotikagia Yohana tawe Morothi wa Juda Gai munene Yoyodo kuremaga Jehova nisi Kihoti wa Jakufu Gai munene Ugana wika Gai munene Wetagwo Gai Kihoti wa mothe Wetagwo Gai
Juda Gai monene Uetagwo Gai Kihoti wa mothe Uetagwo Gai Monene wa ita Utire na gotika agea Na Yohana tawe Muruthi wa Juda Gai monene Shaka
Wow.
Nawe
Paulo na Sila matungataga Filipi muthenya umwe gukigĩa ngũĩ magĩikio korokoro ũtukũ ũcio makĩhoya makĩinagĩra Ngai mĩnyororo ĩkĩregera nayo mĩrango ĩkĩhingũka ona rĩrĩa ndĩ korokoro-inĩ ya mũtũrĩre kwenda Baba ngũgocagĩre kundĩtũĩ mũtugo waku nĩkunanga mĩnyororo na kũhingũrĩra mĩrango ĩrĩa yothe ĩhingĩtwo Ngai gatuĩkania ndĩ mũhotani nĩkunanga mĩnyororo na kũhingũrĩra mĩrango ĩrĩa yothe ĩhingĩtwo Ngai gatuĩkania ndĩ mũhotani atigana kwenyenya ona manyarirwo mũno nĩmoĩ no gũka Ngai wĩonanie na hinya mũingĩ marĩ o kuo korokoro matingĩagirĩrĩkire gũkũgoca mũno metereire wĩonanie na hinya mũingĩ Ngai ona rĩrĩa ndĩ korokoro-inĩ ya mũtũrĩre kwenda Baba ngũgocagĩre kundĩtũĩ mũtugo waku nĩkunanga mĩnyororo na kũhingũrĩra mĩrango ĩrĩa yothe ĩhingĩtwo Ngai gatuĩkania ndĩ mũhotani nĩkunanga mĩnyororo na kũhingũrĩra mĩrango ĩrĩa yothe ĩhingĩtwo Ngai gatuĩkania ndĩ mũhotani thingithia mĩthingi yothe Ngai regeria mĩnyororo yothe yunĩkange makayegũcikayerera gũcakandĩkĩrĩgũciakana mũtugo waku Ngai nĩguo mwĩhoko wakwa ndirabatara kuona ciama na mũriro nĩguo ngũgoce kwenda ngũgocagĩre ona ndĩ ruo-inĩ rũrũ kĩrĩma kĩaneneha mũno gĩtingĩ kũnyihia Ngai ohehe ona rĩrĩa ndĩ korokoro-inĩ ya mũtũrĩre kwenda Baba ngũgocagĩre kundĩtũĩ mũtugo waku nĩkunanga mĩnyororo na kũhingũrĩra mĩrango ĩrĩa yothe ĩhingĩtwo Ngai gatuĩkania ndĩ mũhotani nĩkunanga mĩnyororo na kũhingũrĩra mĩrango ĩrĩa yothe ĩhingĩtwo Ngai gatuĩkania ndĩ mũhotani ona rĩrĩa ndĩ korokoro-inĩ ya mũtũrĩre kwenda Baba ngũgocagĩre kundĩtũĩ mũtugo waku nĩkunanga mĩnyororo na kũhingũrĩra mĩrango ĩrĩa yothe ĩhingĩtwo Ngai gatuĩkania ndĩ mũhotani nĩkunanga mĩnyororo na kũhingũrĩra mĩrango Mũhũrũthi wa Juda ũkangoro Mũhũrũthi wa Juda ũkangoro Mũhũrũthi wa Juda ũkangoro yakwa ũkaũnda ndime nĩwe gĩkeno gĩakwa ũkangoro nĩwe gĩkeno gĩakwa ũkangoro
giakwa ukangoro niwe gikeno giakwa ukangoro niwe gikeno giakwa ukangoro yakwa ukaunda dime moro ibara siakwa ukangoro moro ibara siakwa ukangoro moro ibara siakwa ukangoro yakwa ukaunda dime na woka nego kenda
Tigana